Tugegetie uria wikaga gutiri mundu wathi ungihota gwika hinya waku ni munene mwathani ukirite mahinya mangi mothe no tuhete muthenya wa umuthi ugatuhe mihomo ya muoyo ugatuhe tha ciaku iria muthamaki ni njerwo rucini mwathani tukuagira mirigo itu na muthamaki ni tukuire mirigo itu nginya muthenya wa umuthi nikio tuhete kanya gaka nigetha twaranirie nigetha tumaniririe mwathani nigetha tucokanirie ciuria mwathani Faul Petro andikire na akiuga tokoro twiharirie gucokia ciuria ciothe muthenya umuthi reke hinya waku wonekane muthamaki aria marorete reke mahone aria muthamaki marigwo te mekora kwao reke maririkane aria muthamaki manogetio ni ciana ciao rugama na ona njira nene aria muthamaki mareka maundu nginya ni maremetwo ni gutiga ndacie ciguru ria mwathani wega waku ni umaiganite nigetha mateithie kuga hasa mwathani ari hamwe na ithuĩ twerekererie roho waku mutheru nigetha tutungatire mwathani theria meciria maitu tumbire ngoro ingi njeru hoyego komenya makeria gogutoko makeria mwathani kuhitukira maandiko maku kiuge kukena hinya kiuge kukena hoti mwathani kiuge kuniwe na nigikaga maundu mothe ni twakwirekereria turathime tutungatire mwathani ni tukui uria wikaga na tutie na nganya nawe ni ugwika undu muthenya umuthi twacenjia riera riri twatagatheria uritio kuri waku na hinya waku mahinya mothe ma ngoma muthamaki mothe moria moru tumarehe ngura maguru maitu twandikira mwaki waku okuri mwaki waku hinya waku wonekane ta onu wagirire Thaini watu Yesu Kristo hoya ona tuwetikia. Amen. Amen. Thank you so much. Na karibu sana murori wa Baruthi wa Thayo TV. Aria hothe ratwirorera thi yothe Kenya na nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria na watu ona tunyithite document ici. Tiga tifa tuoka guthoma kana gwika amendment. Ende na ciuria cianyu
iria motomete ciuria tariu page ile twina cio hande ona ciena ciuria cia hingo mirongo mugwanja na kenda tutongereire iria cie thimu-ini inbox tutongereire iria cie WhatsApp level iria tutongereire cia iria cie inbox na iria cie WhatsApp already twina ciuria 79 cie karatathi-ini turathini tunyitite riu ni ndiwe kana ona ko tuhe kiuria ndagika imwe ciuria ni gacigana already ndagika 79 na riu no mehecie mici ukora cirahutia ndagika igiri ithatu ona ndikona kana he kiuria kia ndagika no angaru kiria gia kara akikira to kare no ni kiuria kia ndagika kinya ni ta paragraph reke ngwire twina kibarua muthenya wa umuthi no tuone tutuite itua gwika uu ni undu waku we uratwirorera riu gutie na choice we have to do it gutie na choice so thank you so much ni undu wa guka na thengio ni gukorwo giturumirira na njira nene muno makiria na ona we utuire itua ria guka muthenya wa umuthi ni getha uthikiririe tabarira eno ni getha uhige ni getha onorwo onoreke ni getha uthikiririe maundu maria mothe tukwaria haha ni njui ni ukoretwo na kiuria gikoretwo gigigucina muno na nikio twihaniga tukorwo tugicokia tariu Alicia Elo I already sent my SMS to you and pastor okay we na riu ndu ria fane ndi ati aria marandikire ciuria ici matinandika oria no niko gutikimenya muria no tikimenya no rori ko kiria ngatwihoke we waigua giacokio kamenya niwe woritie nigetha horo cio korwo ri mwega wakumiria karibicite reverend nigetha tukiingira thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi maybe no wega nguhutirie kuria mwena wa Nanyuki no tuthiite na mbere wega na when you ni twiriga kuruguria Texas City Nanyuki na ngamenyithio wega muno makiria ati tutigetie kindu broti 65 kuma broti 144 thiini wa wiki igiri na nuthu riu uguo ni kuga ati Texas City Nanyuki iri hamwe na guthira riu kirio gwika we ni gwibanga wega turino ni imwe ya project iria tugaga prime muno ndakuririe tuhakanitio ni barabara ya mita 40 na mugunda wa andu itegutinda ngegweta muno uirigitwo na thitima mugunda munene muno makiria na gwiciri ngwirite uguo ni uria ihuririe ni wao tugacoka riu tugakihakanio ni barabara ya mita 40 igana super highway haria mbere niho Lapset barabara iria yumite Ramu igathie Ethiopia Southern Sudan igereire koguo ndendo imagine ni hau turakwenderia mugunda witu ni muirige ni uragona wi haraihu ugekirwo gate ugatemwo mabarathi-ini na ukahandwo miti koguo ni mugunda ureonania wega na riu koguo ndiragikwira opposite kuku irigitwo na thitima kwina police station kwina bare ngekirire thiini na maundu mangi maingi muno itegutinda ngikwira tondu mekwao mekwene no riu borithi yo ri no uteithio hari mukiro uyu ungi witu weka mathabu macio turakwenderia 395 cash irio rarihana mieri 3 no niramba kuigira deposit ya 70 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie thengio muno kuri ari yothe marabukire muthenya wa ira may God bless you so much na wera igire wigirwo na nduigirire deposit wi hamwe na kurwo ni kia giaku kugweko ni wigithitie na nduigirire deposit heka nigetha maundu macio makorwo memega we okwenda mafutha ici nigetha witanio na Texas City Nanyuki ona ndi beneficiary uguka inbox kwetu kira 0798008008 0798008008 kana 0720203721 uka inbox yakwa kana ya Mr. Maina etia mafu nigetha wingire uhoro-ini ucio na maybe no wega ngikuhutirie ni twikaga live streaming na kogwa ikorwo fiu no wende tumemerekie imwe kwa mwigongo na riaku turi tware live whether ni ohiki kana ni graduation kana magongona ma kanitha kana ni igongona uria muthemba uthe kana ni mathiko ungenda to live stream igongona riaku ni twikaga uguo ni tuhuraga mbica ni tuoyaga video uguka namba-ini no tuhurire 0718 4433 urocokoro mwega na ukimenya ati twikaga live streaming ya magongona mothe mari ungikorwo namo ona ikoni igongona hihi ria kanitha kana ria graduation kana igongona ria anniversary o riothe tuko tugika live streaming nituthiite na mbere na kuheana irio iria we uratuheire na muthenya wa ira nituragereire children's home etagwo Wings of Compassion turathie gitagwo Paula Mercy Children's Home kuri Thero na oho turahiuka kuri Jesus Help Us Children's Home o kuri Thero ica ikwetu ko tugithie kuri Nyeri na njui producer ni gwikiria video icio
ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kwĩna children's home igĩrĩ tũracerera kuo Girigiri, hena ya igĩrĩ tũgũcerera kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, kũrĩa 44, ona kũrĩa mwena wa Rũai, na icio nĩ among iria tũkorwo tũgĩcerera season ĩno tũkĩmatuga na thigũkũ, na oho no tũgũkorwo tũkĩhe individuals, andũ individual arĩa mahotereirio nĩ ng'aragu, na ndiramenya irio icio nĩ gũkorwo igĩpakwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ hakuhĩ 100 rĩmwe megũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara ũcio wa kũheana irio iria we ũtũhete tũmahe, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega. Koguo nĩ karũgendo we ũretĩkĩria tũtwarane hamwe, na nĩnjũĩ gũkĩrĩ andũ mekũgunĩkana, na by the way andũ acio nĩ marakendire mũno makĩria nĩ tũramũharĩrĩria documentary ĩyo, na nĩnjũĩ wona yarĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra kũrĩa nĩgetha muone wĩra ũrĩa mũrarutire, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu ngũgũtũma kũrĩa kwa Kenya Movies Channel, wĩingĩre wĩrorere Dangerous Petite na The Maids, na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe kũrĩa kwa YouTube wethe Kenya Movies Channel. Kũu nĩkuo movie iria nene mũno makĩria tũrekĩra, rĩu koguo ũngĩingĩra kũu nĩ ũkorwo ũgĩciĩrorera, na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe, na no wega gũshare na mũrataguo, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mũndũ ũkwenda magazine oke inbox ya 0798008008 nĩgetha akorwo beneficiary ya ona gũgĩthoma ng'ano cia Mwaitũ ta rwakwa rwĩ hau na ngĩingĩ, na magazine ĩyo rendio ciringi 1000 gũka inbox ya 0798008008 0798008008 ũngĩenda soft copy kana hard copy nĩ ũkũranĩria na niĩ. Rĩu njoe mweke ũcio ngakaribisha Reverend. Yes. Kimega kwĩko tũkĩhana. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Yes. No tungata ũyũ mũritũ. Nĩguo. Hey, ndĩrarakarĩte barothi. Kũrakara. Kũngĩrakara. Nĩ kũrakara nĩ kũrakario. Rĩu ndĩrarakario nĩ ngoma. Gwe nĩ andũ. Ndĩrarakario mũno. He kairĩtu by the way, na ndĩrarũmĩra ũhoro wa kairĩtu kau. Gokire Tuesday ngĩigua ũru mũno. Kairĩtu kau karĩ geke kĩgerio last year no gatiekire. Atĩ ke mũciĩ ge sawa. No kaumĩra barabara gũthiĩ cukuru, kaimbaga guoko gũkahana rendi. Guoko kũrĩa kũreka kĩgerio, nĩguo kũrĩa kũrathoma. Just imagine. Rĩu Karanja gaikarĩte kahinda kanene mũno mũciĩ gatirarwara. No magĩbanga atĩ mande. Gathiĩ nĩgetha gake kĩgerio kĩrĩa arĩa maranjĩrie kĩgerio mothe form 4. Gũkinya kuma kwao rĩ, gũkinya theka guoko kũimbĩte piũ na kwana rendi. Just imagine. Rĩu rĩ na gagĩcokio nginya mũciĩ. Rĩu kararehetwo kanitha-inĩ. Mamu aranjĩra kafikĩtwo nĩ kĩndũ for last 5 years. Na ĩkona mecirĩtie mokete last. Nĩguo ndĩramũragia. No ndĩramũrie niĩ ndĩ na wĩtĩkio nĩ wĩka kĩgerio. Tondũ tũrahoire by the way, ndimeta ndio ina namba, no ndiretĩkia nĩ maracokire cukuru. Ndĩna wĩtĩkio nĩ maracokire cukuru. Kũra kĩmbĩte ũkahana rendi piũ. Atĩ na ũndũ ũcio affected mĩaka 5 kĩũria no ũcio menyaga nginya hĩndĩ uma mũciĩ atĩ nĩ gathiĩ cukuru koguo kokeibia nĩ roho rĩko ũcio ũramonita mwana na ndĩigua nĩ mwana mũgi mũno. Bũrũri ndireciria nĩ ciana cigana thaa ici cingĩrĩ kũndũ kũnene no rĩngĩ cia monitirwo na gũtukanĩrwo na kũingĩrio njohi-inĩ na ti kwenda igekaga maũndũ na ti kwenda kwao. Nĩ kĩũndũ ta kĩu angĩkorwo nĩ mũirĩtu na mĩaka 5 na nginya racia ndekire kĩgerio na rĩu kũreka ndageke nginya mwaka ũkĩgerio. Tondũ nĩ ararwo guoko kũrĩa kũreka kĩgerio nĩkuo kũrarwara. Rĩu nĩkĩo kĩratũmĩte ndakare mũno. Nĩ ũkũrakara tondũ rĩrĩ. Yaani mũndũ reka kĩgerio mothe. Na rĩu nĩ arwarire na nĩ arwarĩte last year na arwarĩte mĩaka 5 na mũciĩ sawa. Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩ njata ĩnayo no nĩ ĩrahumbĩrwo. Ũngĩona kwenye naona andũ ta aya marathiĩ kũndũ kũnene. Andũ nĩ andũ born to shine. Ani otoso tukiuga antoso thiri maũndũ nĩ kwena debate kana nĩ makũnjata kana gũtirĩ. No tũmerere mathiĩ marore nyamũ itũ ya njata. Ebere twakire topic hiyo. Ni twakire topic hiyo by the way. Nĩ andũ ingĩ mũno. Tukena kana nĩ iyago kana iyago. Ndika nĩ moya arĩ part ya testimony yako. By the way. Fakti mũtumia ũrahũrire ira. Na kũrũhe mũtumia tũrathimĩte. Nĩ ũcio mũtumia. Anjĩrĩu nĩ hĩndĩ ya ya testimony part 6 ndamwa gũthiĩ kinya part 14. Ndakona ihenya. Nĩ koguo part ĩmwe ya icio nĩ twonganirie ũhoro wa njata. By the way part ya njata. Conclusively. Yeah. Na ndĩtĩkie producer tũkĩrekereria rĩ nĩ ũkorwo amĩona amĩkire harĩa nĩgetha andũ arĩa matathikĩrĩria njata rĩ maigue
maundu maria matumaga njata iyo ndio gutwekerea link iyo tukirekereria haria tukirekereria nigetha riri mathii merorere ringi mundu teroreire neke atia ona mundu ndecirio na no tumike repeat by the way ona hauna ni hohega wewe kumecaria repeat so ni imwe cia topic iria riri yes you can't assume kwanza controversial na iria ndonge assume na ni yariririo muno na weekend yariririo ndiraroraga ngakira ndiramenya ni tumeririo ati ndangiarie ndia komentaga handu no ndema ni tumehutĩtie na njĩra ndiku muno tondu igwa andu makihura kiria kana kuri mundu makana gutire so tamura to si ta imagine niki na ni arathoma saiti ni akenda wekera njata na ndukarige no faruthi tukicokia series ni andu mamenya atiri Forugiri aendekire andu a Thessalonike kiuga atiri ni nyendaga mundu guka ngoro hamwe na inywe no saitani ni agiragia na igwa no uga ni nyendaga muno guka ngoro ri hamwe na inywe no saitani akangiria ucio ni Paulo andikire kandike a Thessalonike so ngakiuria atiriri agiko Paulo ni agiragio ri ni igana umuthi mendete guthoma magirogio ni mucukani ni igana umuthi menda kwiga biashara makagirwo ni mucukani na ukire mundu ukwina ni endaga guka kuria kanitha-ini akagirirerio Faruthi ndakiandikirwo haha o riu thaa ici ndandikirwo ni mundu haha tini nyendaga gukorwo rimeandiki gukia andu mendaga kuhika makagirio saitani akamagiria au ni Paulo ugaga saitani akengiria na ndio to maingi meciri ni kugirio magiririo ati gweciria ni kugirio ati ni onaga mundu no akuhiria kuhika akagirio ni hau ndunginjira ati ha mundu akweningijage miaka 5 miaka 6 10 na ndakuhikie coke gutige ndutia kwira uguo he murata wakwa wi haha aje engage to miaka 9 tiga nake twahunji akemutiga ahoro atarageria wega muno agataria maundu maya tarikiria Faruthi tuge atiriri mundu raguthakira muturi utu waguthakirwo miaka kere ni mingi no ugikiga biashara no korithite korugo nene muno mwana ucio akigirite ginya primary na mundu ucoke kwenda miaka ni na ndaguikia agiko na mundu muikarite nake megeto na ndaragia tiga nake abo mweftere ona maweftere ni tono muhunjio ngetiga nani koguo na hete na ni gamuiga mieri ina tu nere tu atiga nani na atiga koya thimu riu koguo we ni miaka 3 garera abo tiga nake abo ni tiga nwega tando andu ningi mauri iroto muno haha na no gatuge ati iroto ndokana asimu iroto he mutumia rokire na ramakia muno aranjira hekero tukembere arotete kirito makia ya 666 utuko agiokira kiro kwa agikora nayo akora daya ina 66 agioka so riu kira makiri arakorire ararotire thini wa private party ekiro kindu na ndeme kona ndingi muno marotete ugu ekiro kindu amenya okira arimbire mwana ucio na mwana ucio ratukatari kindu ke hau na kuma waraje kurwara uturu bahati njega ni arokire nigetha tukome kindu kiu nigetha kiume iro tondu kana cia cium realm ya kiroho ni real spiritual realm is real no ngime assume Faruthi mundu mothe mahanikaga physically maba kuhanika spiritual first in fact ona ithuĩ mariko mukwite turathimĩtwo nĩ irathimo ciothe cia roho so Faruthi gutire kindu gia kuda ici urabatara ke iguru diga niguo ndauga gutire kindu gia kuda urabatara ke iguru niki ngwetera kimwe ke iguru gutire kindu nyumba ndĩrĩ iguru mugunda ndĩrĩ iguru mutumia ndarĩ iguru so kindu giothe urabatara Ngai nĩarekereirie so tofauti ni ta Danieli ni ahoete ndikuya mbere mahoya magicokio so thina ndore mahoya kuiguo thina ndore gucokio thina wari gatagatika gucokerio na gukinyirirwo ri ha ni ho thina saitani ho athakagira na andu ingi tietikire mahoire matiguirwo ni maiguitwo haha iroto icio cironania na iroto cionanagia maundu maria urarwa ida kindu kiu wena kio kana ki hakuhi storogo irio wena cio bara irio wena cio matanya maria wena mobile iria cio iroto icio nike cionanagia maundu macio mothe na nikio tukumateithĩria haha umenye ne haha toko he ando hinguri kamurongo bati kuhinga toke he kigo ndaririe bati kuyohora tutheri na mutumia ungi ni juni atorora haha aranjira atuikaga sister no gicoka giciria ngari aricokwo agithoma secondary ri he gabuku mekaga andu mekire hindi iyo na hari na mundu umwe ati ari concubine augite ari concubine na ndahikire riu akita uguo kiuga ni ngwenda gutuika uguo no ni gabuku mathoma toto twakire na akita uguo to set book by the way na ndirikane kare ko tokone ko nyandikira ha uguo na akita mundu umwe ari hau uguo ndikire kauni ndikire the burdens so
No kile badass and deliver in the sauce. The kile badass and deliver in the sauce by the way. Deliver in the sauce. Mama thia magi interchange agu. Mathi magicenjagia uguo. Ta ke imagine. Riu to uguo kuma hau nginya thaa ici ahikagio giteagwo akitire concubine. Etaniri na mundu ucio ari hau uguo. So twe hato cogire mundu macio mothe tumuteithie. Riu ni na hakero ni wa Paulo. Akiuga ni agiragiririo ngoma ni agiragia Frank kire to wonda akiugo ni riri ndeciria ni andu igana me haha mendete guthii murimo no ni magiragiririo ni andu igana raisi magire na green card na kinya maratani maturute metereire no ni magiragiririo mundu angiagathie kahe after 1 year no we okoro ku miaka 10 no ni ugiragiririo ni gugire augire nyendaga guka fiu no saite ni agiragia kahamaina ngiuma haha Totari ndio turahirwo kiria visa na Pastor Garuya. No ya maina ndaheirwo. Niko bai gamba ko girererio. Jo ne atorora. Tokera leke wao. Atorora wao. Sisi tena Pastor Garuya. Pastor Garuya. No. Ya kati webire. Ndera ginyarudi metu atutishagira ati yake akareherwo ni ambassador. Nuni mwali amagiriti tuthie Israel. Koguo no andike hata Paulo. Nake agikondekira marua. Na mimi nake Paulo andikagira Timothy. Koguo nake no akondekira marua. Andike ndendete muno kondera visa taiju. No ndicaite ni agiritie. But that's a serious point. Yes. Saitani no agirireria ukinya kuria wenda. Na to mundu uguo rari ni Paulo. Mundu igua Ngai, mundu ahogera andu makuite makariuka, mundu adicanaga keire tukena ngoma ya divination, the spirit of python agakuma gagathie no akauga ni ngiririo ni mucukani na ndio tukirikiriria ri ni ukuhoera mundu wothe ungikorwo ngiririo. Yes, no eka wega tondu no wega na bũrũri tuga no undu uria tugiambiriria ndukoragwo wĩra uguo hakona gitumi ti ona tigaru ni nju no matuike tempted kuga kamutangiamba gutigana na ciuria i mwambe mwari uhoro ucio wa kugiriria tungidiro naguo ati tukamake baire tukirekeria tukaria riri muthenya wa mwisho kuhinga ciono ya mwakari tukahutia maundu maria mothe ugiriririo mwaka ucio. Wow. Anyway, ate her name was Ihuama. Aya. By the way, no ocio. No ocio ate. Bravo komi. Thank you. By the way, tagoguo na rika na ritwa riu. Etago Ihuama. Wow, riu go icire utungire ciuria-ini. Yes. Wow, riu ciuria twina cio andu aitu ni nyingi muno na no muroria ingi na Ngai ni ututeithia tucokie iria tungihota. Twambĩrĩrie na mwana waku Reverend. Kenya njĩri ĩno na gĩkĩ kĩambe ndame nĩ kĩao. Gĩkĩ. Oh, by the way, kamuri tukambia na gĩake. Nĩ mũndĩkaie. Mũndĩkaie kũrĩa Gataro Ngai. Rĩu tafadhali manikare hau tandũ twacokia ũkagũtũra ningĩ tũtiacokirie. Gwatũ tũtiacokire kĩũria. Mũndĩkaie tafadhali nĩ gĩkĩ kĩũria nĩ gĩaku. Twaugire tũrambia nakĩo na nĩ twahingia. Yes, koguo mũndĩkaie nĩ kĩũĩ kĩrũthikĩrĩria. Koguo ikara hau. Hau atĩrĩ Afande, kuna siku nimeota nikiwa nimetembea mahali Ushago, nikaona shamba ilikuwa na matunda, ilikuwa na TV screens mingi kwa shamba, na moja kubwa ilikuwa karibu na nyumba, was watching all over. Na further ntoso kiruye kiniko likanda tigane kolege atarari dikana muri dekai netoso ketie tukugatire arona mugoda na mugoda we na screen ile weracio no kohena information kandi ko monitor we screen metheba ire faruthi thini wa thia kiroho ne kore screen irogamagira tugata mundu wothe utungatagwo ni Ngai, mundu wothe hutagirwo ni Ngai ri ni ari screen yake kegwete uguo mundu wothe hutagirwo ni Ngai ni ari screen yake faruthi no wikari uguo ndana kora ni hende ya Ngai ajire kuhuthira kemberiria ri ndajirie kona haha mbere jikariti uguo ngona tari screen arafu oko ni message Ngai renda hujie ri ngonaga yandikitwo hau koguo ni ndathomaga hau koguo ndirahujia keria ndekaga atia onako ni utuko message ngahujia rucio ndamionaga yandikitwo screen-ini umuthi faruthi ngenda kondeka message taru umuthi he mucemani ndirathi after this
wa conference ha zimama na konda kurita mfarodhi ni ndwara riu ri ndendi kuhunjia mucemani cio conference na ndenda kumenya niki tando guthoma bubu no ndina message nyingi muno no ndenda kuhunjia kuringana uri njikite atia ndina ugi ndenda kumenya the number one kiugo kia hau ri nikiriku so ndeikara oguo ri Ngai no akurehere mandiko hone yandika topic wale hero topic kuko ngeni oguo efuru agado ona ndungangana kuko ngkwandika ati tuki so koguo he screen yo tugata alafu he screen ingi cia ku monitor taru one mugunda hena screen irona nia ni ku monitor so mimi kono ni atiriri mugunda ucio ni monitored kahothiri ho ni kuri andu me migunda no ni magitagira migunda yao ati gutikagie taru ana igwa andu marathi kono maigite marho moru nigetha makamenyaga so mugunda ni ndo ni mugunda ora monitor oramenyerwo that's one thing but still kogikorwo ni mugunda wakwa umenya mugunda sini rogo magira tugata to mandiko mugite atiri foro kende kira korintho kiwa atiriri ati ithuĩ twĩ mĩgũnda ya Ngai so sometimes Ngai no akoni mugunda kende akoni we mwenyewe akoni we no tugata na still we na keheo gya kumenya maundu tondu mundu wothe ona TV mbere yake na ri keheo gya kumenya maundu tondu TV guteithagia ki kumenya maundu ria marahanika kundu guothe. Please ask for me kana ni wega gwika kiguorio kia mutharaba for my late dad. God bless you for your unending support effort. Yes. I know Frodi nyamo ne debatable muno kiu kia kiria tando ni kuri andu metiketie number 1 kiuri kiu kumagucoketere ni gukurigana witikia mundu that's number 1 tando kuri andu metiketie ndufatie na kuri andu mona ni gufatie so that's one so koguo he mundu thaici ugiko ni witiki wa kondu jitikiriti uguo he mundu ngioka ha uguo witiki kono taru ni ri ni ndikona mundu macio Farudi icio no witiki wakwa he mundu ngi ha uguo ngikatia but for example Farudi kwa andu me murimo egwa ne mathire murimo na mamuo kwa bahati mbaya ri agikua no ndatendire mathiko ona tio mwana ni ona tieri that's it taru I have one of them yes and I think one of them is I don't know, should be fresh if yes. I'm not wrong. Yes. Aruziria cieri eri na mwaka omwe wa COVID. Eri. No ndahotire guka mathiko tondu gotie travel aguo. Yes. So mundu to se Farudi ri angiuga ni guka nende kona haria mamwathikitwo na igirire ihwa hati na ki tadai na kurongoria na rongoria. The only thing ni kurongoria. No iko Farudi ndathi haria baba thikirwo kana brother yakwa thikirwo tondu yokire mathiko no ndathiko igirira iho hando haria there is no problem with that tondu yatendire ki no ndenda gutuika part and parcel ya tende ndekire atia ndukarigero Farudi mandiko maugite ati nani andu manyite mandiko maugite mundu wothe utathikagwo wega akiritwo ni kihuno so mundu wothe akuo wanyu afatie thikwo wega tando ngia guthikwo wega akiritwo ni kihuno so ni rumo no guthikania mundu wanyora uguo atike muthike wega ni akiruguo wega ni athondekirwo hando wega onenda korogerwo ni akorogerwo to mandiko mugite ni wega mundu athikwo wega that's it tondu kuri andu mari differences cia gukoroga kimbana ni githire ni mandiko mugite mundu athikwo wega in fact ginya thamaki ekerekane gikorwo mundu makio heo gitio ginya ni akagerio mwaki no muthamaki utaheo gitio ndakagerio mwaki athikanagio ro uguo so uria wathikwo Bible ni yugite thiko wega that's it so Farudi ni wagatuga atiriri aikorwo we murimo na mundu wanyu ni akuire na ndio kuigira ki the only problem ni kurongoria to mugeje kurongoria na bwana muthi guthinja mbere-ini yo muthi kuruta magongona mangi mambere-ini yo kurongoria mundu ucio kuite that's ni koromasi mundu ucio muti na connection nake ona ikore muthuri wakwa na mwana waku as long as ni akua there is no connection no hikerege no hikania rege do hairwo rege do heto ne kido hanini to already mwatigithukanio no ungithie kurongoria warahoraga roho ucio na ti roho wa mundu ucio to mundu ucio ndari hau mundu wakwa Farudi ri ni mwire tuigaga hau roho wake ni uthire na niwe gonyitwaga Farudi tugire mundu angikua thaici mundu mwaganu athia hates kwa ngoma hai mundu muthingu angikua ri athiaga third heaven or paradise haria Ngai ari hai koguo ri kungituika we mwenyewe ati no wajio gweta kana tado fofo wanyu ni akuire kana guka wanyu na ni aritie mwario na wari murimo oke nigetha ukirie mwario ria uthinja hau mbere-ini riu kiria ureka hau hatiri na guka wanyu hau asa hau ni kimuri kia guka hau mwiri we hau na kiroho akwa kure kwetari kia Ngai na kiroho kiria kia muragire ki hau na gigithiurukaga kundu kou koguo wathinja no wake wathinja ri warahura kimurimo kiu tando wa covenant rigana kurianira kana guthinja ri is part of the covenant
tando bũrũri nĩ tũkorwo tũcũthio maũndũ ikũmi mamĩkagwo covenant ĩgĩthondekwo he maũndũ ikũmi thĩinĩ wa Biblia mekagwo hĩndĩ ya covenant yamĩkagwo so he ũndũ ũngĩka we mwenyewe you covenant yourself naguo ndũbatiĩ gwĩka korogori kana gũthĩnja angĩkorwo kwanyu nĩarĩtie mwario rĩ na nĩ akuire nĩ mwahĩtanĩtie nake rĩ etha rĩtwa rĩa guka wanyu rĩrĩa rĩ mũciĩ herera rĩtwa rĩu rĩkũrathime ti guka wanyu mbĩrĩra-inĩ mũndũ wakwo mũtirĩ na connection nake na guka kwako nĩ akuire rĩ ndarĩ hau wathiĩ kũrongoria roho wa mbĩrĩra kĩmũrimũ kĩrĩa kĩamũragire marakara marĩa marĩ make kĩũndũ kĩrĩa gĩarĩ gĩake tũthire handũ ngĩgiguo rũ nĩ mũhunjia anjĩti kuga atĩ twĩta roho wa mamu wao kĩgũkũ ingĩrĩ andũ aya amatungata ũrĩa mamu atungataga Jesus ngiũra ndingĩrogama ĩngoma mwenyu akiri premature death twamũrahũra nĩkĩ ithere gĩbata gũtungata ta mami bũrũri wogĩte tofauti na mũciari waku ũmenye mamu wanyu rĩ nĩ kamũrango wahĩtũkĩire umĩte kwa Ngai ũmenye we bũrũri wĩ kĩrĩa kiumĩte kwa mamu wanyu nĩ mwĩrĩ no we ndũmĩte kwa mamu wanyu tiga nĩguo ndauga kĩrĩa kiumĩte kũrĩ mami nĩ mwĩrĩ ũyũ no ndiumĩte kwa aca thiriri you is your spirit na spirit nĩ Ngai ũheanaga na nĩkĩo mũndũ akuarĩ roho cokaga kwĩ ũrĩa ũreheanire na roho nĩ Ngai waheanire so roho cokaga kwĩ Ngai no mwĩrĩ ũgabutha tondũ nĩ wa gũbutha so hau hatirĩ mũndũ wĩ hau mbĩrĩra-inĩ hasa so tiga gũthĩnja mbĩrĩra-inĩ angĩkorwo nĩ wenda gũthiĩ harĩa kaburi-inĩ rĩ ti harĩa ingĩrĩra ihũa na mwatu akorwo nĩ kũhoya mũrahoya rĩ tiganai na mũndũ ũcio wakuire hasa ona twathi gũthika rĩ tũtiũragie mũndũ magĩa na gĩko mũndũ ũcio ketuge nĩko mũndũ ũcio aina tũndũ tũngĩkĩrĩa na kũu ũguo ithuĩ tũtirĩ hau na mũndũ macio tondũ ũngĩmũtuĩra bũrũri toko gĩtuĩkana nĩ ahonokire na mũndũ ahonokaga ahoerwo no ĩgatũmenyia ũguo baithe hatirĩ baciugĩte mũndũ ahoerwo akĩhonoka ndiĩ ndamĩona no manyandĩkire maũndũ nĩ mathomagĩte Bible na from Genesis to Revelation hatirĩ handũ Bible yugĩte hoerwo ũkĩhonoka kũhonoka ti kũhoerwo kũhonoka nĩ gwĩtĩkia ũkaumbũra na kanua ũkahonoka ndũhoyagĩrwo so no honoke nĩ wike nyũmba karĩ ũguo mwĩcirĩtie nĩ ndĩraigĩte hwaĩ mũkorwo cirĩrĩ mũhonoku so nĩ kĩndugaga ndũgathirĩte mũndũ haha tũkamaka mũno tarũ ithe Samson ndarĩ igũrũ ithe wendo Samson igũrũ bũrũthi wĩ he rĩrĩ he harĩa ũrĩrĩ Bible tũhete Samson yule tome iguru reke toma tu iguru ta rĩrĩ ũkĩrora thĩinĩ wa Heroes of Faith Hebrews chapter number 11 andũ arĩa mandĩkĩtwo njamba cia wĩtĩkio Samson yeho te imagine te Samson ye njamba ya wĩtĩkio ũtũrĩ ũrĩa hingicagwo no dada no ona ndia hikanirie wadagire mwana kama ingĩatigira mwana at least kana gatapu giresi yake yani njamba ya thirigi tena ruciaro na nĩ ũru gũthiĩ ũtarĩ ruciaro nĩ ũru tiga ruciaro gũkũ tũgakũririkanaga naki kana ũgweterera brother gagũtua we nona kiuria kiu he curi imwe tũrĩrengaga kando tũgaciĩkĩra ciĩkando kiuria gĩkĩ rĩ mũndũ angĩkorwo thĩinĩ wa nyamũ ĩno yothe tũgũkava rĩ ahota kũremwo nĩ gũkĩhe attention na nĩ kĩũria kĩ meciria-inĩ ma andũ aingĩ mũno by the way kĩũria kĩu nĩ gĩa bata mũno he ciũria ũgũbatara ũcoke ũcirenge kando ũciĩkĩre video ĩ kando kwanja ta gĩkĩ barũthi tondũ andũ aingĩ nĩ mareka ũguo na ngũrĩa barũthi ngũrĩa atĩrĩrĩ he rũgano rwakwa he andũ ndikane kũringa ndahutĩri kiugo atĩrĩrĩ nĩ tũhoire satanist ũmwe agĩtũra nĩ makenaga mũno hĩndĩ andũ mathiĩ kũrongoria kĩimba makenaga mũno nĩ gũgire makenaga mũno tondũ hĩndĩ wathiĩ kũrongoria rĩ mwarahũra horo wa gĩkuũ na ũngĩgacũthĩrĩria arĩa mathiĩ makaruta igongona na magaconnect na mũndũ ũcio ũkuĩte nginya magathiĩ mbere-inĩ kũmũrĩrĩra ithuĩ nĩguo nginya kwĩ andũ mũndũ tondũ mamu nĩ akuire tebubũ nĩ akuire atĩ amenwo kwao kĩrĩrwo teng'era mbere-inĩ nginya akauga atĩ baba nĩ aramumĩrĩra nginya phone aramumĩrĩra nginya akamwĩraga gĩa na hinya nĩ gũkũrũĩrĩra ona nginya akamwĩraga nginya akamũgũragĩria maũndũ na hau bũrũthi nĩho tũka tondũ ndĩronire nginya thimũ-inĩ yakwa ndĩronire ũguo ndũbatiĩ na nĩngũcokera rĩngĩ ndũbatiĩ kũrota na mũndũ wanakua aca tondũ kĩrota mũndũ wanakua ti mũndũ ũcio nĩ kĩroho kĩrĩa kĩamũragire ũrona na ũngĩthaka wanjie ũkĩkĩentertaini mũrarĩanĩra nakĩo ona korwo mũthuri waku na nĩ akuire ndũbatiĩ kũmona kĩroto-inĩ tondũ angĩũka waguo nĩ gwĩka atĩa bũrũthi tũmĩtuge atĩrĩrĩ tondũ madĩna ma 90% ya andũ arĩa me haha marotaga na andũ ao makuire
ona neighbor no tiginya neighbor ngoma nĩ njũru nginya ũkĩrota na mwarimu na mũtiere nginya ndũgũ mwarimu akuire na hĩndĩ ĩyo no wa primary mĩaka ĩyo yothe na nginya na atumia wĩna ciana nginya ciĩkĩte kĩrĩa so maita maingĩ munya tele this is a battle na tukaga tele motoro tuikarite bũrũri rĩ nĩ bara twĩ thĩinĩ wayo na this battle rĩ nĩ spiritual na tondũ bara nĩ spiritual koguo ngoma oĩ njĩra ĩrĩa njega mũno kũhinyĩria mũndũ nĩ iroto tondũ tukaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ roho haya ngoma nĩ roho ndaimono nĩ roho nawe wĩ roho koguo inyuothe mwe maroho mũtũnganaga kũ thĩ ya kĩroho mũrĩ othe so koguo rĩ angĩkorwo hena handũ ngoma ũrona kanya for example tuge kwenye kwenda kigongona gĩa gĩkuũ an altar of death taru gitu kwenda altar of death kigongona kĩrĩ gĩkuũ tondũ he mwario wa gĩtua wa gĩkuũ mwario ũcio wathondekete kigongona gĩa gĩkuũ tondũ menya bũrũri kigongona rĩ ti atene kũigwo kĩndũ haha kwĩ mĩario ngĩario thondeke kigongona thĩinĩ wa mũciĩ kigongona kĩu kĩanjie kũhinyĩria family one kũu kwĩ kigongona gĩtihikagwo kũu kigongona atĩ wagĩa ciana igĩrĩ nĩguo hikaga kana kigongona rĩ ũrũgamagia mũthuri wa kana wa mbere akakogea mwana nake wa kerĩ kogea mwana nake wagatokagea wa kana no karugamia nake na othe nĩguo makoragwo ukirora wa Njirũ wa Njikũ wa Ithira ona nginya na Njirũ rĩ no guo kwahanĩkire so kwĩna kigongona te kiu ũguo tari ha mũndũ wanyandĩkĩire ira aranjĩra atĩ kwao othe nĩ mahikĩte no macokire magĩte yothe yeah there is an altar bũrũri mandĩko maugĩte gũtirĩ mũndũ kaga wake nĩguo mandĩko maugĩte gũtirĩ mũndũ kaga wake meaning gũtirĩ mũndũ batie kwaga na nyoni gakoti kage kandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ riko kũmũgata haha tondũ ndarĩhĩire mĩtambo nĩ niĩ ndĩhĩire haha tikona kũmũhe airtime so andĩka atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ hikagia atumia aingĩ atĩ nĩ mũtumia o mũndũ ũragĩa na mũndũ wake atĩ gũtirĩ mũndũ ũkorwo na atumia aingĩ nĩ atumia gwethĩrwo mũndũ wake tandũ atukeo matari koguo mũndũ ũcio rĩ ũmwe rĩ akorwo mũtumia araheo we ũyũ ũngĩ akaheo atĩ nĩgetha etherwo mũndũ ikare atarĩ koguo atĩ Ngai bũrũri mandĩko mugĩte wega mũno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wake ndigana ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wake handũ megũkũria pastor kĩnjĩra yakwe kũ tũkĩrĩ haha tũcokie ciũria barũthi megũkũra njĩra wakwe kũ eho bũrũri Ngai nĩahenanagia mũndũ angĩmũruta kũ botiga barũthi Ngai nĩ tome tũkeha ũtana mũkũnjũria harĩa tũkũmũruta rĩ at least arũme rĩ arũme nĩ mekwĩgĩrĩra rĩu wĩ mũirĩtu ndũrakũria ũkũmũruta kũ nenda kũragia airĩtu mohoranagia nduga ici niĩ ndanorio nĩ igana airĩtu thikũ ici nĩ maroria aya ndũmorie aya haha airĩtu makĩonanagia so bũrũri tũmbĩte tũkanĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ thĩna ũrĩa tuonaguo bũrũri nĩ mentality thaa ici ũngĩtĩkia atĩ waku nĩakuire atĩ ona Ibrahimu Sara akuwa kena mũndũ ũngĩtagwo Ketura wake bado that's the thing so one gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wake that's number one number two bũrũri nĩ atĩrĩrĩ waku no agĩrio mũtũngane ũtũre ũguo akahĩtũkĩra haca ciani hĩndĩ ĩyo wĩna hazima man ũkĩhĩtũkĩra kayore thika rũthi otinda tauri wa kũruta wĩra thĩka imagine what you hey kana mokara de kilo no mona tare jokes by the way but ndiko na tare fun burare ya de kilo 3 aruga atĩrĩrĩ where will receive your wife ati umagara thie date si na ndĩra thoma kana mukau na nĩ ma by the way tũkĩgũtangathĩra mũndũ haha rĩ tũguo tũrũ akoo waku Saudi Arabia na wewe Qatar thira wao no thira wao ndĩkambũthũngana ici na hau nĩho bũrũri ngenagio nĩ Ezekieli tondũ Ezekieli rĩ erirwo atharĩrĩ huho inya mahĩndĩ macokanĩrĩre so bũrũri no ũrathĩre ihĩndĩ rĩaku rĩcokanĩrĩre ũgĩ muothe ndatangatha ndatha rũhuho tũngĩthikĩrĩ mahoya makwa hĩndĩ hoyaga ũguo ndatha rũhuho rũmwona hĩndĩ ĩcũthirie ũhoro wa the four winds huho inya ndarĩria rũhuho rũmwona wa irathĩro north wind south wind east wind na west wind ndarĩria rũrehe rũbaru rwakwa rwĩko rwĩ Qatar warĩte kũruta no mũcemanie kĩwanja kĩa ndege mũgĩthiĩ ũgĩthiĩ Saudi no mũtũngane kĩwanja kĩa ndege tondũ rũhuho rũhurutanire mwatũngana tarĩu angĩkorwo wĩri ĩno ya Greenspan rĩ akorwo rĩngĩ arutaga wĩra Safaricom ya Thika imagine ahũrwo transfer hũra daze nĩ rũhuho rũhurutana rũmũrehe na ĩko nĩ wathikĩrĩria ma rũhuho rũhurutana rũrehe waku harĩa arĩ barũthi ndũria me haha barũthi morie aya me haha rĩ na igana thaa ici matũngania America na matioĩ nĩ makĩhikania kũu nĩkĩ kana rũhuho rũhurutana nĩ mekuona mena ciana
Ona ukire kimatukanire UK na makikanire UK. Haya, no hikio ni mundu uria tari waku. Kana no hikire mundu uria tari waku. Oike barothi. Mbere ndeci ndo gikio no hikie. Ameneke barothi. Ugakora ugithie no thia rathie west. Na ameneke barothi. Tau no tengere mundoi, tau no somani na muiritu. Tau ithuĩ ri. Tau nini ingihikirie tari wakwa. Weli. Barothi uri njuri atiriri, ndamenyiri atia. Ati ono nguhikia. How do you understand ginya umuthi barothi? Ni tandu ri, hai muiritu ndendaga. No ko ni urenda uyu o ni urenda uyu no how ndo modekire ndiri mothe ni menyithia no and let me tell you the funny thing and ikoro kutari go ngetha ndo me hado kanya kumbe nikio akiri ate tege eno me fraud ngetha hote kumenya exactly no how do wahanekire ginya ningi makaginya umuthi ndi kwira hau fraud haya atenie njoragio but ndingeni na wiki tukiaria itanogete chone muiritu eno ndiramakire muno barothi nyonete ukwaragia nene store bonus iria toragire cio na my wife ciakwa ciakinyite 70,000 store bonus yes 70,000 iria tohikania ndokire ko redeem wa 70 yes 70 tando twaragia matha umuthi ni hoya store bonus by the in fact ona ndaro kiroko tando ni ni record ndaro kiroko nyonete ni ndoigi tando ndari ndimu hendo tohikania na my wife ndaro ringi ino ndaro thaisi ronaga thaisi we ndona tuingi we tonaga ndai na ngiria 44 no hendo ndai na nyingi to turegie mathamba ngidai na turi tukarie maundu maingi no kuga atiriri ruhuho maroro hurutana haria ni hindi riu riri mutungane mutungane arafu thitu no ega kumenya te he maundu ma contribute ga kuika saitani ya brokaga that's the thing ano hikio mundu tari we niki tondu bũrũri no one mundu agũthikĩrĩria mũiguĩre tha ũgitigwo kai ũritũ maita matatũ ngai mwanjie kwaria ũguo othere feelings ũmũhikie ti tando ngai niekwendaga no tando igo tora connect nake kĩmwĩrĩ tuga ũmenye tuga ũkenda kũhikia mũndũ ndo connect nake kĩmwĩrĩ first o connect nake spiritual first your spirit then your soul then your body ũngĩanjĩria na body no wathira na hau nĩho ũkorwo no wahikia mũndũ wakoma nake gĩtanda ũkamũte ni uri tuhe tips cia ungimenya atu ucio wina kaka niwe eni na ungimenya tibi ungika atia amenya tu no mohikanirie ikara nake hoya grace ya ngai hema ndiko wathomete something close to that ndu twathomete we barothi no ngimenya tu weri ngai akigaro na kimundu mothe grace no kuiga mwa githondeke uyu mwathani githondeke uyu mwathani jokeria ituriro mwathani Why? Oliali. Mary James yaje. Namukumbuka mko na 70 plus questions. Todo ndito ligaderwo. Ekerekia howe. Kiaza. Ese na hilo tu namba wanui. Kajawa. Na James niamera hata kuna hiyo topic kwa hii channel. Nitwalite tukiaria horo wa kana mundu ahikukite no wahikiri. Nitwahutirie handu hau. Yes. Tuhutirie pati kau na gucio na he maandiko twathomire. Yes. But then tuhutetie ona tokio hede tokagira nyamu nyumba hede twaginya na studio ri tukiari tugeme mwako ni uri kwe na nijue kuri andu mana gukora after mundu kuria rais ucio tiwe riu akienda kumenya kana no amutige kuri kan topic kito hujiria tugate atumiko mito fatiko hikia eni ahiri tu ikomi tafatiko kuhereria na arome ikomi wa mona ora tugicoka tugikora amwe already mena acio turera matikahiki producer topic ni ufaterekire arome ikomi ufati kuona ukamorera ona kugeithia ukamugithi ko thiete ndogathie date nake na no ukorwo bado wina ona toko ucio no umwe nake by the way arome ikomi tagwo ni kuhikira na atumia ikomi tagwo ni kuhikia na no ufati kuhikia topic sio ho by the way tugwikira repeat ni mekiro repeat barothi ndugu ici twikire yari reke maigwe repeat tha icio to ma turahunjia ri no tugutura tuhunjia akere mo turi maandiko no mari that's a p he kirege keri na uri ndeithare guthira rira barothi no meke bata kurikia to serious bata
Patati kurengagia ciuria. Kurengagia ciuria. Kigeranio. Patati kurengagia ciuria. Ta kiuria kiu kana nge wacokia wega tu no ugwe. Reke tucokie kiuria kimwe wega baruthi. Gukira tucokie ici ciothe haha. Alafu no magaciuria ici ri turacitambanirie tugacokia topic ta ithano hamwe. No na maundu maturari okora ciuria nginya ciugo. Okora nito taru hau tugicokia hakuhi ciuria hakuhi na 30. Exactly. Tukona do cia misie. Si andu mataru no kora andu marota na andu makuire haha. Yes. Baruthi gia keri kiuma ni ndagithoma kia mbere no na thoma gia keri baruthi. Haya. Well, I was in town and wanted to board a matatu to home. Yes. The matatu was available. Was green in color with huge tires, truck-like. Was trying to get in front to sit next to the driver. Yes. He didn't stop, so I had to board as it was moving. It was a struggle, but finally I managed to get in. So koroni number one kana modo megana unafati ku understand. Green is the color of life. Color ya life. Na nikirona tu dekagia ndo gamete lane boy atona guku ri makara mugwanja. No lane boy iguru ikare mwe tu. Revelation chapter number 4 rainbow karemo kare ya green emerald ne kare ya green. Green speaks of life, it speaks of a growth, it speaks of prosperity. Na korona yete riri mundu uyu naigera ngari na tugire niro kwamba mundu maigana ona ha ino yake ne yatwa ne yake ira uma wini na guthie muci ko wenda kuinuka ko ne athie wira but still urakora riri hena moyo ne aratherema no athie na mbere ni kironekana ni ki ne ya green. But notice this akuga riri ne arageria kuhaiba na driver ndereka atia ararugama so arona ni struggle iria koretwo akitukira especially ogicuthia mundu muno aikone ruta wira hena struggle ena cio thini wa wira nikirona arahimba ngari ndirarugama no hena struggle kuhimba ki na ngai arokuhe nginya ngari yaku kondu na ngari okoti uguo tutangathe struggle iria koretwo kigira ki wira ngai akuhotanire na weke mundu mega ona ni struggle iria koretwo nacio ki wira-ini na nikiona ngari akiinuka horo wa ki wira ino ya gatatu baruthi Walking along the road with a friend, we got a message from a pass-by that there were bees on the direction we were heading, and there are so many and no one is passing through. We thought of changing the route, and I told my friend, let's go and try. When we got there, I got a tree branch and lifted it above my head to distract the bees, bees, so that I can pass. I went ahead, but on reaching in the middle, it was difficult, and I went back. They had messed up with my white shirt. It was dirty, though hazikunidunga hata moja. But I was trying to dust up my clothes. Another friend came who was from the other side, and he had passed through them, saying, haziulizi watu. I think ziko kwa wamama wako hapo wanaonyonyesha. So tugaga jokete no Biblia sugamagira tho irira karagira andu muno no gicunthi thino Biblia ri aciria marigithanitio na njuki na ngai akirigo ri ciana ciciri gwa gatiriri ni ngumurehithiria njuki so na njuki ni njeru muno baruthi to number 1 njuki ni huthika ku monitor number 2 njuki ni huthika ku cast spells then number 3 njuki ni huthika ku rehe nginya gikuo number 3 ukikona family roko ni njuki ri gwikirikano gia thakame njuki cio na nikio maita mengi korwo thino wa family taru gwitu watora uka njuki cigo ka nginya nyumba ikingira nyumba alafu no asikora nginya morango-ini cintiri hau na maita maingi njuki ngioka aiko gutigo kwa mundu wakoraga ni ciatiga ni ciumbirira mburi hau kana kiria na giakua to njuki ni ciuka kundu kwina kirikanio gia thakame na ni njuru muno no gicuthirite no githikiria testimony yako baruthi ri heo ndacuthirie mundu kindu matano fati kumenye guri njuki ndarikana na no wega to baruthi no atikira ri no guthikiria ho no ro igwe oro wa njuki so koguo hona ni cirugomagira thu cina marakara muno na ru uyu ni njira-ini. So on your way to your destiny, kwena thu ikoretwo ikirugama. Nducina marakara nae muno na thu ingioka na ikuhure bara nikirona maundu macio mothe. Na ona ni agirirerio. Hani hara buru itokugaga. No ugirirerio. Tondu wende ni gutuite matu ne arathie. No njuki ni cia mugirireria. So kwena thu ikoretwo igioka njira-ini yaku, ya destiny yako na maundu maku, ukahana ta uragirirerio. Nikio njuki cia murigiriria. No, he ungi wahituka. Okamura atiriri, ona ciroria mundu. So kwena maundu koretwo ukienda gwika, ukagirirerio. No bado kuri na muhoko. Nikigwa message ya hope. Ero atiriri ni atumia cimorogithia hari no na njiguire nda atumia marogithia aria marathimitwo aria mena ciana aria already menyitire kio ni kiria mena kio njukiire ndaki kugu rero atiriri kwina mbara kwina marahomoka tumekuma thutha maikugiriria but kwina mwehoko no uthie na mbere. Good. Here is my question. Nikiomba sometimes huwa nasikia kama nazungushwa naweza kuwa nini, inaweza kuwa nini, alafu mtu hu activate aje gift of speaking tongues because nikiombewa kujazwa
huwa tu nasema d. Frodi ni wega tumenye atiriri. Tugire kore na thiomi ni mithemba iri. Kwena kore na thiomi kore waragia na thiomi gwa fatara mutauri. Hena kore na thiomi kore gwa gutahurwa. Na maita maingi wata ukorwo ungihoerwo ri. Ori gwa tokeria d. No na d icio. Mundu tauraga agioka hau d ona kwera irari horo rumuri ya Kenya. We no age kumenda sa d. No d ena information. No gikahoerwo yuro na hoigwa d. Thie na d ona mbere. Iga d. Thie na mbere nayo. Na tigare kwa kete tukanende kuri na thimita farothi kando kanende kuri na thimita ule zaragiasa o mundu na moto wake na thimita tofauti so oneka na hoerwo wigure gwa d na sometimes farothi no hoerwo mundu gwe ukigwa d na hinya no kugwa to nginya hoerwo gu na gatutu sistize haha to nginya hoerwo gwe no maita maingi hinya wa Ngai woka na wigua totari na hinya kwigwa no wagwa ona nda na thiko hego na thira hinya gwasa no ngomire ndingihota kurugama ringi ne guthiaga oguo so koguo isi uraigwa d re but still thiomi activate gwa na ki the more you hear the word of God through topic through more the farothi ikifundithia horo kwa na thiomi atu no mayone thiomi na thiomi muno so githikeria more of that topic ya tax uyuragio makeria kwenda kuthoma mambo na witikio ri thikeria topics ya witikio kwenda kuhoro ri thikeria topic ri horo wa kuhoro to the more thikeria topic the more koraga thini wa mwana ucio so thikeria mondo ma thiomi na thikeria horo wa kiuke gikire horo wa roho wa Ngai na guthi na mbere ku activate thiomi icio. Okay, ukiota na kala ya navy blue kama zile trousers huvaliwa na driver inamaanisha nini? Navy blue is a color of grace. Okay. Grace ya Ngai. All right. Haya. Ite tuona twena baidano, ite tuona tuthiete wega. Tuthiete biyo na baidano riu. Haya, gathome kingi. Praise God Pastor and Farothi. Mimi niliota tukiwa kwa vita but wale watu tulikuwa na wao walikufa wote. Mimi tu nikabaki wenye walikuwa wanatupiga wakasema tuachane huyu. That's divine protection. Kora ni thino mutoro kuna baro koreto kiroha cia kiroho na ngina cia kiwira kana cia kimuturire na andu agirige mona kona uginya kiroho kana ginya kana thino marahotwo no we kuna grace Ngai ara kunegereria ate no gutoria no gutekoma kani mundu mathi na mbere no gutoria so fati gucokeria Ngai gatho. That's divine protection. All right. Yes. Good. Niguteithia guthoma muno tondu ngikire tuma gwitikirio thomeri ni tondu ciuria ina cio ndiari nacio no tu thaici ni ihana-ine ri nigetha ngaguteithia guthikiriria. Haya, ukiota mwanaume akiomba pesa nikamshow niko nayo na sitampa, what is the meaning? Ama ukiokota pesa na bwana tojeri wa kurogota pesa kurogota pesa ni hega kwa hiyo ni kwaje gutikiru kikavuruta iroto ici cia kurota ukiona pesa tando menyeru uroni we no thereme ki pesa fati kuhora undu ucio pesa ciake atia no nega ningi ukihenagia mundu kiroto-ini tugio ti mundu wothe ufati kuheo pesa. That's one thing. Ti mundu wothe ufati kuheo pesa so ungedisa no hote guteithia mundu turugio ka Farothi ngiuma handa ikero guo ndigo ngejiguithia oya mbeca cia kutumira mundu fulani ngingioka kuma haginya ha studio haja na no godeka you see tondu ndiguithika undu igwithikite kaguo Farothi no ngiguithika go negere milioni imwe ndibicanaga ngo milioni kuneke oya tondu go nugo ikate so we aikowe na mbeca na nirona no heane teithia mundu ngihota guteithia no mundu tagiteithia katia no korani mara ithitu no tana mbeca ti kuru ono konduri ni iroka. Wow. Hi Reverend Cephas, I had a dream back in May 2022 that my spouse has given me some cash and it happened in reality. I made a business agreement with a certain lady who has refused with my money till today. So Farothi no wega tuge atiriri ni kuri iroto ciitaga lucid dreams. Lucid dreams, they are direct dreams. Kiroto ndona turathi hando na Farothi rucio tugathi na ena thuti teno aikondo rucio tugathi mundu ndina ngari fulani ni ngari yo iyo ndirugumira ministry ona kana irarugamira ogwo ihana ona kana kanitha irarugamira ogwo ihana. That's one thing. So undu ucio nge tufati kumenya ni atiriri mundu wa kiroto giki kona ni no ahuthirwo ni Ngai na nikio na kiroto kiria ararota kiroko ogwo so hoero tungata ucio we na guthinyo wa tondu tungata ucio no thina mbere to nikio ararota undu gikaumora ogwo no riu ri ni tukurega mbeca ciaku ri andu nge gwitithia nacio makago kunegereria tukurega undu ucio. Yes. Okay. Praise God Pastor. Mimi niliota baba yangu amenipea nguo yake nivalie, yani coat, then the other day nikaota amenipea lori kubwa sana. Kurota fafa waku tuwa ni fafa waku korona nia akonethia kanitha-ini no amukere manto ya your spiritual father. That's a manto tado gwero kwa magana manto
So nitore Elisha atigirwo nguo Elijah. That's a man too. So keheo kire your spiritual father operating nakio no aji cooperate nakio. Okay. Yes. Good. Praise God. Na nikio rona ginya rori. Rori ni utungata. Okay. Wow. Praise God everyone. Reverend and Farodhi, mimi huota nikipotea macho but inside naona so nikipotea macho but inside naona. Yes. So hata siwezi shikwa mkono na mtu juu inside naona kabisa but kwa ndoto huwa naona my bossman na watoto not once in Qatar. So kile tofauti ukane atiriri ndofati korota wegetu mumu tado kuona watigirwo ati ni urona na thiini eri ko no korwo wena mwehoko tado kuga mundu darona ri ti kuga ati mundu cio ni atete kioneki ni kirona maitho mana thiini no marona tado still wena kioneki no ndurona kile tugwikane Satan ndaka Braden modo mare korwo tugitikirie Ngai tuhoere undu ucio urero hoe ni getha kiroto kiu gitigakinya ni thino mutoro waku na no korwo kionio no korwo kiroho giaku ngoma kenda ukunyita nigetha cioneki ciaku ciure citigakinyaniria uguo niguo iroto-ini arona boss yake na ciana rita rimwe nikio gatuma njage kwaria hau muno he tondu tungiora no mwaririe nake one on one tondu nigi na kuo ukiria maundu makuo kia maundu makuo ngoguo maundu mangĩ ndũngĩaria makĩria hau. Okay. Yes. Yarotire hatĩte kona ciothe cia nyũmba ndiramenya meaning hau nĩ hega mũno ĩni by the no neke hata nyũmba korwo Ngai arakonio wĩthece kanitha-inĩ. Okay. Yes, ando nyũmba bado no ũrũgamĩre kanitha na ũrũgamĩre ngoro yaku so to nginya nĩ nyũmba na si no ũrũgamĩre kwanyu Ngai no korwo ekorwo na nyũmba ekorwo kwanyu ona ri Ngai no korwo ekonio wewe mwenyewe no hoe wefikie maũndũ marĩa mothe moru kũndũ kũu but still korwo toke hoya it is repentance nĩ wefikie nĩ kũrikana maandĩko mugĩte mũtumia ũyũ watire ciringi nigetha amĩonere ambire kũhata nigetha one ciringi ĩyo kohata nigetha one ciringi ĩyo. That's a picture of repentance kwamba gũfikie kĩrĩa gũtheria ngoro yaku ko Ngai arakonio mwenyewe hoera family yanyu kana ngoro yaku thina mbere kuhoya nigetha ũthii na mbere kwamũkĩra repentance. Dreaming while in a car or sometimes driving, what does it mean? I dreamt so and so praying for me but the anointing oil he applied was itchy on my skin. Meaning so mundu utawe na ngari ugitwara kuna maundu meri ni uruka kugĩa na kanitha waku okay ni uruka kugĩa na kanitha waku nikio rarota uguo na wimenyerere ti mundu wothe bati gwitiria maguta. Okay. Good. Sometimes you can kneel down and start praying, but in the middle of prayers you feel like there is someone standing beside you. What is that? So niko kuringana tando no hoya uguo wigue the presence of God no igweta tando hey ndijokete kuhoya tando ginya hoya tukehoya mahoya mara tuhoya ma Wednesday ndijokete ku Farodhi kugwa ria nere cenjirie ukarigwo na tiga we life no abe we iye wabe uthie na how to wigue tu ukenda kwaria na baba maundu personal to niguo ki so hey ndio hoyaga presence ya Ngai ka manifest na ginya Ngai akajie kuyonania thiini wa handu hau so no igwe that presence ya mundu korwo it is the manifestation of God there but okone kindu kira guoya na uregana human spirit ni kurike tofurithio tomekia human spirit ni kuri human spirit ginya cikaragira andu tarugi kora thi kuhoyo kariganirwo that's a human spirit is an attack on the human spirit kana ukaigwa nyumba kwi andu marathie ni human spirit itumagwo mahinda mangi so aikone kindu kira guoya regana nakio aikone kindu rakenera kiho hau that's divine protection. Mimi niliota kuna nyumba ilikuwa inauzwa nikaingia ndani kuangalia but nilipata paka wengi but nikitoka kuna moja iliingia ndani ya trousers yangu but nikaitoa na kutoka nje nikaua 2 na nikatoka. Haya NIAB na nauto washidome I've dreamt with the late president giving me money. Is it good? Haya I have dreamt severally with the former president. The last one he said kitabu tsoki giki no na nigini nigatuika ri nirabatara icokio kando nditigatukane so haha nyau Farodhi rogamagĩra roho wa njini nyau rogamagĩra roho wa njini no nĩ gũkũringana ndauga rĩu gĩkĩ he nyau ũngĩrũgamĩra curiosity okay no rĩu nyau ĩno ĩrũgamĩra roho wa njini nĩ kĩrona atĩrĩrĩ ekũingĩraga mũbuto-inĩ so mini kwĩna maroho makoretwo kũingĩra no mũbuto-inĩ maingĩra kũ magũrũ-inĩ maku so meaning kwĩna maroho makoretwo makĩgeria kũ attack your destiny but wewe na mamlaka to ni rameruta ko korania bari ko to korona cia marhori we na hinya na wathani wako ni na mondo maria to ni rafta ni rahota kuruta ki nyawiro no kameka atia but still ni rahota ginya koraga ingi bari korona ni ko to korona marho mamajini no Ngai ni araguteithia no gatoria dina mbere ko ya brother. Hi, I have dreamt with the late president giving me money. Is that good? Hi, Rusi do metona tarisi hanaine. Hi, I have dreamt severally with the former president. The last one he said that he wants to marry me. Dina bere. Haya, mimi niliota kama amenipea do but alikuwa amelewa sana na shamba yao ilikuwa na marenge, bibi yake akanipea na saa hii
hakuwa ametoka, still he was a preso. Okay. Na Otanga mara mingi tukiwa na president na mueleza shida zangu zote, but wakati anataka kunisaidia napata ni ndoto tu. So, hii inamaanisha fraud reke toka yani maita meri. Isi cia mbere. Yes. Tado isi ya thutha igiriri. Ni tofauti na cia mbere igiri. Okay. Isi mbere igiriri. Aya ni makuite. Tobe tukitaka ni. By the way, cia mbere. Aya matire ho. Arafu ri urarota magikuhikia. Kitobe tucoke ha tonjeri hau. In the real sense, ndungihikio niwe. Kujaru ne mukuo. Ona kwa yo moyo. Ona kwa yo moyo. Tona ni akihika ni ona na ciana ginya nene. So ona kono kiria ndungihika. So obvious kiro to ikona ali, this is a negative dream. Na ruko ni hane marho tuga he marho to metaga impersonificating spirit. Marho mare hanani nado. Ona kona gifiga ke hanani na frodi. Frodi ni oni frodi Kenya dakiro to ini. Frodi. He kiro ke hanani na frodi. We si na frodi. Ni ogedakia. Frodi. Iwe he maroho me hananagia especially iroto cirahuteni na mundu kuete obati kumenya tirire kiroto kiri ari na mbona ni kiroho kiri hanania kirenda gukuhikia meaning aikondore muhiku eno ni ataki ya kuhiko gwaku aikowe muhiku ni ataki ya kihiko ni kiro no genda atirenda gukuhikia ogia kohoro ndocio no kore ugistruggle na icio cia relationship tando ndi we na president ndi akiroho na ni gwake koguo urona nio daimono ile ya kauko ataki ni daimono ina authority to ni kiro na ni president wakuire still urayo besa ni mundu wakuire wa murutako kafagire mwana wake wa murutako so umenye ataki ya besa na maroho marehanania. So isi series ya makuite ri rega no docio impasse Africa maroho marehanania makenda guku attack kihiko na besa bara ugikona president ri uri wiho kana utakuite kana uri urari ho now kiu ni kiega farodi takura ni atiriri there is a greatness uri mundu uri naga na kiroto-ini kona ni erefo yo aikona mundu for example no nyone kiroto-ini ni ndira na mundu make ugai so no ni that greatness ya mundu make roho ogirota na mundu wake biashara ono ni the greatness ya mundu make biashara so ogirota na ndo ya nene ri kona na there is that the potential inside you kwena onane thini waku ni kirotara ndo aya ando magegania muno so kona ni we no there no thi na mbere no hotanirwo undu ucio ngihoerwo. Okay, yes. Praise God, Reverend and Farodhi. I dreamt pruning dry leaves from a very tall spinach, which was firm rooted, and at the top I saw fish and took them off the spinach and put them on the floor. So tugaga dhamaki si gosi the modo ndrota na dhamaki modo si unatuka mujiristi. Okay. Na dhamaki ni kama modo mere provision then number 2 ujiristi. So modo eno tugata. Okay. All right. We no tugata no tuko muhuje mwega muno. Yes. Mimi huwa naota sana mtoto mchanga. Mimi huwa naota sana mtoto mchanga. Je, ni pepo ama inamaanisha nini? Kiroto na mwana Farodhi ni kira depend. So for example, agikorwo ndotaga he maroho mokao ko manani. Joke ndoto ndi na mwana. Mwana ucio ni daimono. Okay. No iko ndotaga ndi muritu. Ekono ni hena vision de na dream de nayo ndiretera timing ya kiro nigetha kiro tugikinyanire so ingirota de na mwana no gomagira ministry new beginning or new responsibility or kio neki gukinyanira so kiroto kiu ni kiroto kiega. Haya wait ni kiagenia atena mpango wa kando akiwa anaenda kwa Safaricom kusikiza audio zenye naongea na msichana wangu, inaweza kuwa anataka nini please? Na hawaongeleshi watoto, anakaa amewanyamazia na anajua kulikuwa na bibi. Sogera rege tu Farodhi. Sogera hautegwa kama mno. Na mpango wa kando akiwa anaenda kwa Safaricom kusikiza audio zenye naongea na msichana wangu, inaweza kuwa anataka nini? Kitabu tu Farodhi. Anatiriri. Ni continuation kana. Kuzugwa na ni kind continuation. Tatazama 17 to continue tuone. Mimi huwa naota sana mtoto mchanga. Je, ni pepo ama inamaanisha nini Reverend? Na mpango wa kando akiwa anaenda kwa Safaricom kusikiza audio zenye naongea na msichana wangu, inaweza kuwa anataka nini? Please. Na haongeleshi watoto, anakaa amewanyamazia na anajua kulikuwa na bibi. So Farodhi Kenya ni tabia nitakiuria kirori. Haya already ni mutumia kana muthuri. Taduga atiriri hena mpango wa kado athi gwe Safaricom agathikeria audio aidu cere thikeria audio niki iria toragia na mwiritu wakwa ni ndecirio na muthuri. Okay,
this must be a man tondu haha rikiriri anajua kulikuwa na bibi koguo he must be a man haya koguo ona muthuri toge overall hena muthuri ya hena mutumia agite kuringana ugo taruga ne akaona mutumia he mubango wa kando nake tondu wake na mubango wa kando mubango wa kando wake nao niwe mubango wa kando wende ndoge guthikiriria so kuna ni atiriri we mubango wa kando ri we nake ri ni mwotigana nake kumira officially ni mwotigana nake tariko mubango wa kando bado tiganite nake taru kuringana uria ndiriwa haha mubango wa kando no aguthikiririe wakimuhire kanya Friday icio ikorwe na Wanyambura haha na we na mubango wa kando na ni ekwendire ni monire wendo kana watigani na Wanyambura wike ati mubango ucio wa kando guthikiririe no uramuhe kanya so ufati ko make clear muri asa onoko ne ndehetie riu ne ndacokeria mutumia wakwa simple riu ona ngithikiriria riu na ne umurire ni oguo riu tigana nake okay that's the thing we jana niliota kuna gari ilikuwa imepakiwa place nilikuwa nimeweka job. Sasa nikifunga job nikaona siwezi acha gari hapo juu ilikuwa inataka kuibiwa, nikaipeleka place safe but mwenye gari alinipigia kelele sana. So tugete dereva uthi kwena maundu meri ongirota ukiona gari ni rogomagira nginya kanitha ongikona urateithiria for example gari ona no kugia na thinari ngai no korwe kwira murigo uhoere kanitha wanyu no korwe hena bara rigi yako na muhujia. Okay. All right. 17 tushokiria producer thutha. Producer kore humuno thutha. Kwaje tukigwetete meri. Twagicokera meri kwaja. Twetwa ni producer. Kana na ithui. Usiathire kwa itawa atigwo thutha. Nimekuwa nikiota my husband akicheat. Uko jagi kini kiruto ndo ngithi umwire ule rarotire ona tiga to guo ona no sensitive tar fraud ri kirota ge kirotete uguo no nginya kona uga muigi muno for example fraud ge kogi gwiciria ke to hodire ta ithui to hane getha ndo understand tar Wanyambura ge gwiciria ati fraud ke hemuru mareka atia no arote wena mundu ungi to ne gwiciria that's number 1. Haya number 2 no rote husband waku agika maundu macio we undu kiro ne ngai hoera ndukonoke na no rote husband waku agicheat ngai agikwira atiriri undu ucio wiho so no nginya ukimenya atiriri eni ngoro tukimwiciria uguo toko ne ngoro tukimwiciria kiu tikiroto that's a dream from your subconscious mind. Koguo urarota to ne ureciria uguo ha no angikondo korto undu ucio gikugia urote uguo ubati hoere nigetha undu ucio no korwo kirwo nduri ho no ni uguka no urote undu ucio ukirwo hoya ena mundu we haya mimi nataka kujua meaning ya za ndoto zingine kozwe kuota na mbwa na paka means gusia kana continuation ya 22. Kuna dream niliota nikaona nyoka kubwa ilikuwa inatumbuka kana gikado kado nikiega biu okay nikiega biu haya nikiega biu Frodi ongirota ugitengerio ni ngui kono ni he mundu ndamutharia nake tachokera ringi okera ringi ongirota ugitengerio ni ngui kono ni he mundu ndenda mutharia nake hena spirit ya rasira kuma thutha ongirota ikurumite ni ugutharia kana uratharirie. That's the thing. Okay. Actually ngui rogomagira last ni Frodi ni kisagi ni ngui mwiko na muruki siuka sigana nginya cia kuria ngongo kire ciuma ngongo na ngombe twekana gego twekania kou siko ciuriria kou wigwo kuikira na kuja kona meetings nyingi muno kesizori keu sasa unaizina na nikiona nginya mareko marigithanetie ngui na mundu ria ucokagira maundu maria atigire arigithanitio na ta ngui ria ucokagira matahiko mayo ati mundu uri ucokagira maundu maria atigire arigithanitio na ngui ria tahikaga acokera matahiko mayo yeko ni mundu atigire we toto betex sina Frodi ro kuriga na ex kana mohikanetie to mutu mohika mutu mundu mutahikanetie ri kaba mutige na mundu mutahikanetie ukira mutige na mundu mohikanetie yes kaba mutigane na mundu mutahikanetie ukira mundu mohikanetie mundu mwore mehetwa na iko ha mundu kwandamaga na namenyire ni wahikania
na we ti muhiku kana ndahika Frodi kwa ndamo ti thina tando no nginyo ngiandamo na ndugire mundu akwa ndame no wa ndamo wikaga atia ndugigiria nyoni Frodi mundu hota gukwe pastor ni niyo mani ndamaga ti kwa gama Frodi ndugigiria nyoni hetukire mutuini waku no ugirie yumbe mutuini waku to ni ndikiuga hate ngiria ndo konyenda no mari nyendo na ndamagiria nginya muhunja he mundu konyenda ne tando to mundu saithani anyende ena mission njuru he mundu konyenda tando ni anyendaga he mundu konyenda kenagio ni roto tatu ero ti uria muthekaga ma ti muingiranaga ti mundu biugo na jeria theri hati muhunjie matheka nda wike nyumba ati ina tumenya tutiuga hauro giga tutheke no ru point yo kyo ngiuga nego thekirie no he mundu thekaga tau no akeni ni oguo atunda tau okati ninyi ndatumukiaria mutheke ti imagine yuka uthikiriria tu ona ndatikiugo ati tutheke koguo tungirikie cio tutathekete tutina murathima Rumo ndo cio no atwende ne gutheka nona na arafu ni kwaringana atire urenda mundu cio urenda uriku tondu kwenda mithembe nana so huore no koro nyendete na ndo wake na hathina thina ona no ko kinyenda uranyenda ngakoro we to wikora nyenda ni kuniraskana totherie ni we ndingetharia na so koguo kwendwo ti thina Frodi tondu ngigiria mundu akwende ona mutumia wako no endagwo ona waku Frodi no endagwo ona no endagwo ona ni nyendagwo no icio ni riri ni wikirete mihaka kwero tuko thina ikira mihaka reke mundu cio nakwenda ri ni akwende no munini ri tiguo wendo wa Kristo ni sawa sawa no uyu ngiri ni hikaneti ikira mihaka no ndungigiria mundu akwende Wow, haya kuna dream niliota nikaona nyoka kubwa ilikuwa inatukimbiza alafu nikaona imemaliza mbuzi zote tukatorokea kwa wenyewe na ilikuwa inatufuata but haikutupata na hatukuiona tena. Hiyo inamaanisha nini? So Frodi kwa mundu yorotete kiroto giki he mundu megana no afati kumenya number 1 nyokero kamire the spirit of witchcraft that's one no gene kiria buri hoera ciana ciaku kwanyu kando kwa marho magi attack ciana ciaku na cienje gukua goro ugu that's one 2 gutherema konyo no kuatako nikero na buri cianyu gutherema konyo no kuatako na bado sirikero hokinekera giko mwandama na no ti ondo mwe hado haha matina miuraga ongirota kero tene Frodi na nyoka na ndona miuraga nyoka no igacoka ringi so fati ko hoya ginya kiro hoke ugithire kigogone kiugithire nyoke ona no wamiuraga watori utamiuragete ndutoretie onako kuna divine protection indo cio ni iraninu no kore gutherema kwanyu utonga wanyu bori cianyu utonga wanyu kana ciana cianyu ikiatako no we honoke no cio ciatako regana kigogone ke witchcraft ndona hago kenia mathekete niki ne uga gutheka mathekete kumbe ni ingi uguo metagiria tutheke Hiyo mundu ona mwarafu my boss she's a woman na nawapenda sana kwa kucheka. Gai. Ate bereje mzaiga kirema. Ati siwa George it's true kwanza vile nana ndio usema eni. Frodi yangu ra. Aya, oliali. Rudu, hapo dakahena ki. Mine was a dog running after myself and a relative. Then we ran and hide somewhere. Then it turned to be a woman. I knew running after us after the dog stopped chasing us. Yes, ucio kendo mutithie tu hanini. Ongiona ni ngwiragiria kuma thutha, but igecenjia mutumia kuronania hero hoda au kuma thutha. Nigetha ukore ukienda atumia lesbianism. Okay. Wow. Yes. He tuthiete wega biu James ya Mary James ya ndaturie turika tuna series 70k tuthiete biu tugithiete muno by the way no mwago kenio ni gutheka riu kwiciu ni ariganirwo ni ciuria tuthie 23 dreaming me my mother fighting pink and yellow snakes. Frodi kanyamuka onetana sokia ageni ati uyu njira atiriri ati mena mwarafu na tondaraigua ri no uramutafsirira uria turaria. Wow, I like that one. That's nice. Imagine ati wena mwarafu au aramura uria turauga na ruthina ni umwe tondu meru andu tacio no mangirota na indu gitora taura hati guo kureo by ona niwe gatota taura kiria tukugite haria kiria tugire tukire na kiria ndokwana we tukire na individual tero he mundu ngimutaura tha ici umutaurire nyoka na kuria na irio
Ona tenyoka nyumba nĩ irio. Irio. Na mũthĩ na ngĩthikĩrĩria show ĩno nĩ ekũhĩngĩka mũno. Ĩni. Ũmenye kĩroto nĩ kĩringanaga nginya kacha. Tondũ hau nginya ĩkacha nyũngũ ĩrũgamagĩrĩra. So hata kona mũndũ ũcio nĩ ona nyũngũ. Imagine mũcaina arotete na nyoka ũmwĩre atĩ nĩ uchawi. Kũrĩ we nĩ kĩ? Irio. Kwanja onete kĩũra. Okay. Ati we. Mũra ũcio nĩ ũhinga. Kũ. Ndagora thari irio we gora mwĩngĩca. Anyway, my mother fighting pink and yellow snakes. Arotete pamua wakĩrũa na nyoka ya yellow. Na ya pink. So by the way, twambe tutukanire ũndũ ũyũ ũmwe, tugire nyoka ĩrũgamĩrĩire nĩ maroho marehanania na tugire nyoka ĩrũgamĩrĩire moro wa witchcraft. So obati gũkanja magona ma witchcraft marageria kwehanania ũguo na ũregana namo. That's it. Hi, mimi niliota nikikula mayai. How do you interpret that? I'm worried. Guy, yani uko natokeria matubiu kama ka. Ona itoe mamirete ati ona tiga togu bũrũri. Ndwe gatumenya atĩrĩrĩ. Kurotokire ti mehia. Tone tũrĩaga. Ketome tonjeria hau. Kurotokire ti me. Tone tũrĩaga. That's one thing. Look, the only dream ĩrĩa ĩkorwo ĩ njũru nĩ one, ĩrĩa ũraboco kũrĩa. Two, ĩrĩa mood ya kĩroto kĩu nĩ njũru. Three, ĩrĩa waroto kĩrĩa wokĩra wĩimĩte nda kana mũrwaru. No that's a negative dream. Kana nyama cia mũndũ. Kĩrĩa kĩĩ. No kurotokire itumbĩ. Ucoke uge nĩ kĩrĩa. Ria rĩngĩ. Maũndũ maku makwagĩrĩre. That's it. Kuna siku niliota my husband akiwa na msichana mrembo sana kutoka Marine Kingdom. Na atumia iroto ici nĩ marotangaga. Atumia rĩ, ngĩmathikĩrĩria kahora marotangaga iroto ici. Kwaje makona athuri mekerei. Kũgera gwĩkũnjira bũrũri atĩ athuri nĩ tũrotagĩrwo mũno tũna. Ona baya heria ati mũirĩtu wa Marine. Haha mũirĩtu atumia nĩ marotaga mũno. Ona toftie Marine. Haha mũndũ na mũirĩtu nĩ marotaga mũno. Kwaje mũthaka. Aigua mrembo sana. Kutoka Marine Kingdom. Na nimekuwa nikiota akicheat. Nimekuwa nikiomba sana kukataana na that spirit. So by the front twajeria hatuge atiriri no korwo kihana orogo kihana no urote ukirohera muthuru waku hena spirit na no gatuge atiriri no na ginya thuri ngiona matekota kurogamia ginya muci ndukana mutu iri oroguo ni fruthi ndatige kwamba gutengera gya kutuagira mundu itana bite guthikiriria niki kiratuma tondu kwendu tha ici meka maundu tondu foundation ya kwao ukona muthingi wa kwao mama ni watumia ingi mundu ucio atangihoerwo ndagigania no mwe no ginya tigithukana kiondo kiu waga kumuhoera no yokona ingi so kwi mundu gesti ni kiroho ikeirio kiroho gitumaga ginya koguo no ngirehero kesi tu ndwamba kuhiuha ku judge utambite kumenya kana no ginya tumbe tuthikiririe ano kwendu ngirehe kiroho kiru ngona very sensitive muno to no tore ngugire haha no korwo geciriria kiria mutumia kwaje arakorwo mundu ucio ni boss mena secretary kiuga nena kiria secretary ucio mendogo kwaje no me kwaje gutukaga boss ingi mageo ndogo na secretary utuka mendogo na secretary so koguo ri na no ko kihana gukihana ngai no korwo ekuhe warning hoera muthuru waku hena roho wa Marine Kingdom ora mu thutha to tutingia simu farothi tugete gutie marahota maya tuiretu tugutaka farothi. There is also a different case wakora he muiretu urageria kuhuthira mahinya moga ona mauganga ukamenyithio mbere ni ana okireire tumathiagira ndo kauganga kona ni anyita mbeca ukamuhe mbeca agacura kuria ukona orahe muiretu ngi wa kwene milioni na mutumia kura mutigira 50 bob na nikende kunyitirwo indo ni kure ndo manyagira ndo ni ngikionete mundu twokagaje ni ndanyitire mundu kindu awe ni muhujeni taru ajiri ona kindu 2 weeks ago ni muhujeni hola kuhonoka ni arumire nyitire indo ni ingi ana akirega ndo ni anatugire serious oyerekagira ando tuindo guku tauni ekira no nginyo ngimwenda we ona ukinegerekera urumire wake akwereria ni uguo anyway nyamuduga mi my boss wa igoro amenya ni acio twita wa igoro kuria rukiria uniuliza ndoto zote uote mpaka ananiambia niulize pastor wetu tialia kuria rafuli anyway twina dakika 40 na twina ba 26 no tuthiete wega riu thina ni ati ni hakorwo hena kiuria kira bata kurikarikirwo tondu iguthirira hau icio dakika no no ngumenya hena ciuria cia guthi cietoketwo no ciendia cia kurikirwo okorwo hau ni ciathira na ni ndiamenya ni kiendu iroto nicio nga nyingi tikana wa noti anda ni kwa telephone katokire topic ile twathiĩ turaka no mene yo turaingira nja no tutagite kuri iroto ona hezi uriga
Yakiona isia ni iroto theri aha. Ona gikire ingira. Pastor, I had a dream that I was killing black and white snake. Na niki nyoka nyoka ni common yes. Faruthi andu makero maroma witchcraft. Kwaja white ri akire kwe hanania. Black akero nyokera ni mathabahu mauga manare hethina. That's a spirit of poverty. Na yo no hoya kwe hanania nikio no ya white. Ni kwe hanania. So andu ngi mahoronaga na nyoka ici muno. Ona ukirengera njira nginya tene meri une nyoka. Auti amere te nyoka ne rathie nake. Rudia murege ni rahutahikire kana uri thini nginya thaa ici. Aje ate ndanauma. Hizo kile mudogo tuone Kenya. Hi pastor, do you charge doing deliverance? Kai charge go. Go. Farothi. We tutikugo gu. No tutikugo tutotue na experience yako. No korwa na rihio kungi. Tokoro riri Farothi. Farothi akoja isini. Hilo to cio thachuri ya. No me ndiko ete thimu eno. Ona ni thimu eno ngi nikiona ndika ngicicenjanagia. Kai. Tondu riu ri agimokite inbox agi WhatsApp. Oi. Gai no mwega na ugikiuga atia. Matugikiuga atia riu okay sawa. Sawa. Na niro to theri. Na nikio twambirie na last week. Nigetha umuthi mathigituria kio. Keto gina last week. Tawe na last week. Number 27. Mostly huwa naota iwe no iroto. Mostly. Huwa naota na mto but sijawahi ingia kwa maji. Or a black snake, mkoja. Or a black snake running after me where I win by climbing a tree. I see it underground. How nega. Ana niki akiroto kiu. Anone kira fatara mahoya makiria. For example, for you ngiona ruwi, that's progress. Ufati oikono orona oraringa ruwi mona uri ongiri kuna niko na progress ura make in life. But ngiona ruwi na nduraringa, kuna ni still you are stagnated. Tondu ufati kuona ruwi, aikono ko rigo ringe. Aikono ko enda ko ruwi ni wohe. No iko ndona ruwi tu na rutira ndwara. Na ringe ni rwangiririe ningi muri wori ogi. Kuna ni hena muritu tondu ruwi rwogomagira muritu pati imwe, manya hena ruwi rwogomagira Holy Spirit. Gunyita oguo. Hena ruwi ngena rwogomera gikuo. So na ru aiko ndirona ruwi ndiageria kuringa kana rwagiria ninge, kuna ni hena muritu mokato magioka, rwagiria ni progress na maundu makwa. Still aiko hena nyoka. Kuna ni kwena bara, the spirit of destruction sin nyoka eroka guthukagia maundu makwa no ndahota kuhitha mutharabaini nikiona muti. Now the tree is picture of the cross or still picture of the church. Okay. Yes. Niliota kama nimeshutiwa nikakufa. Alafu nilikuwa naona mwili yangu kama imelala chini. Ndio hedio yaku. Niliota kama nimeshutiwa nikakufa. Alafu nilikuwa naona mwili yangu kama imelala chini. So ugikarota ukirathu. Rigi ni thigari kana niki, kuna ni hena maagent manakuma thutha kabisa. No ngiona no warathu na no wakua. Kuna hena roho no agokorwo gikua physical. But ni hena ukoragwo nginya ki ideas. No kone kihiko giaku. No ko kiuna maundu maku. No iko physical, but nginya ikorwo gi physical. No rote kwe maruito tando kurathu ri ni mauritu. Hena maruito maroka marageria guka guku attack gukunina completely. Nikio rarota ugu. Ngurika ndaro tete ngirathu ndathito na ngokira gakora haha imbite. Basi ndaririkana. Ile ukarota kirathu kwa left no okira kiroko na hare urarathirwo ugakora ni haibu. Ucio ne nie. Walithira turotaga by the way. No tarotaga. Baja no ndukana hini ni mundu. Mutiri mundu tarotaga. Na tena no igwe tene ndarotaga ngigeria kurathwo. Umuthi ndotaga ndathitwo. Kugo koraga nginya ore ora progress maundu-ini maku noguo maundu mathia macenjetie nginya thu iroka nyingi bara cia kugo ine haga igacenjia dimension ogo hena mundu utarakinyirite no athere maguo iyo ni studio for thithiti uguo ne nginya tugerie kuratha kugurwa kana no nginya mundu twataka guthie na mbere gwake itondu hindi ndaratha kuguru ri ni kuhuthika ya kuru kuguthie so ndirageria progress yako nayo yageria kuwatako ndikyo ndireka atia turu uyu ri anikira kumenyara nendikite na thuku dada na specify so no ni togotangatha undu ucio ndugukinyanira uguo ndugukinyanira uguo na ne ubatara wona wacere kure uyu kwanya no ubatara hurire thimu tandu kwanya urakua hau ti hega iyo ni ugwati ugakua ti hega kurigo na ndagwathire ihenya tondu kurikana wekire ati haya hello pastor maombi yenu juzi niliota ni nahitaji maombi yenu. Juzi niliota nimefinywa kiuno nikastuka kufunga macho.
Kufunga macho nikaona kipepeo kikitoka bed na kupitia kwa dirisha. Ni nini hiyo? So arauga after maombi yetu kana maombi naomba maombi naomba maombi yenu. Yes. Sisi akauga ati niko koma komete domene gikirio kifarudi kete kinyita wewe pastor naomba maombi yenu. Juzi nilikuwa nimefinywa kiuno nikastuka kufunga macho. Niliota nimefinywa kiuno. Yes. Nikastuka kufunga macho nikaona kipepeo kikitoka bed na kupitia kwa dirisha. Nini hiyo? Ndona niko marhomo kako monitor thini wa nyumba maita maigana na ndoya maitago kana kuhinyerio kindu he marhomo kako monitor nyumba kino no waitwo taruo ni kuhinywa hinyu na maita maigio ngirota kihinywa ri uregana na undu ucio kimurimu iko kihandu ukanyitwo hau na maita maigio kwa mutumia ufuatagwo ni bleeding kana thina wa hau kana no na thina ucio kabisa na nikio wona kiondu he kindu kiauma tondu kiuma ge spirit so uregana na bara ya na marho marenda kurehe mirimu thini waku kana kurehe mirimu thini wa wada yako ndakwe ici ciothe irumereire ni iroto theri hata kiri undu gifaro niliona iroto theri. Nimekuwa nikiota nikikula, lakini juzi niliota nikikula nikienda kuuma ile chakula sufuria ikaanguka na chakula ikamwagika yote. Kira ndo masume kage modo mao walathi gukenerera no menya tau kiro tagire ri kuria nayo korwo we celebration na ntaru mande kumugete gainari tugagira metha be enigetha tukariaga ndo ciroreire so no kiro athi kuria kagwa okire frustrations goko nego sume kivi ado ne mathia kwandikwo wira na makero na makahituka interview muthenya wa uthieri mundu gi akandikwo wira tado fatie frodio kone koroto kiria reke irio cio ria no tute fuya kugwaga nginya irio kurugite ciothe cia gwathi kana ukahitia muthenya wa interview indi wakora interview ira kurandikanirwo tigo guo ukererwo ni mundu yoko hikia kigo ne abanga hiki nigo gwetara gweta irio ira kigoire. Mimi niliota na Reverend so and so giving me a very smart handbag. Arothi na mutungateri fulani giving me a very smart handbag. Omenya handbag ri koja ya wadada taonda kiona ya wadada ri ni agwikio documents cia bata muno. Iyo no shade grace ya mutungateri ucio. Wow. Good. Na ukiota na shamba kubwa ukilima upate kuna pesa mingi. Sio ni utungata na gutherema. Agire maundu ma wira wa moko maku urotherema. Good. Yes. Praise God. Mimi huota na ndege ikianguka place moja but sikuangi ndani. Hii inamaanisha aje? Hoera utungata na muno kanitha. Ta ndege ni rugomagira kanitha, especially kanitha wa batirite iguru muno, level iguru. Okay. Ndogacoke na thi. Ni ndarotire ngiona kunguni kwa kitanda ya sani yangu nyingi. Ati ndaiguaga nginya ikinunga. Hena marho maragire kumonita mwana especially area mirimu egana na undu ucio. Mimi niliota nimekaa kwa mpaka wa shamba letu alone. Kulikuwa na birds alafu kukakuja helicopter akaziua zote, but nyuma yangu kulikuwa na big eagle ambayo ilikuwa inaniangalia. What does that mean? So kuna niko na barasi ya kiroho tando ndege iru omagira monitoring spirit na especially marho maragire ko attack mesiria no ngiona helicopter andu ingi morotaga na helicopter ni ma intercessors. Okay. Ni intercessor so through ma intercessory ni rahonokia maundu macio mothe nikona igo ni romagira vision no thie kundu kunene. Hi Reverend, sometimes I dream eating at night. Vitu sijui mara mingi. What could be this, especially when I don't pray much? So now maita maingio ngirota iroto na ni tandu tarahoya muno kana kiroto negative ni irio ni huthika kuhanda mirimu tondu na andu ingi muno this week marokite nigetha tukanje mirimu ire kiro thini wao tondu ngirota irio to negative on negative side na mood ni njuru karwe kaundura hoya nao regana na mirimu othe handa go thini wa mirimu thini wa nda. Mimi niliota tukiwa na baba yangu tumeanguka kwa choo. Sabotage. Sio ndiro hawo cokia na thutha ta no mekero niki nikuru kuna iria waste kiuguo so hena roho enda guthukagia maundu manyu na maita maingi regana undu ucio nduka hane kumucokia na thutha kiroho. Okay. Niliota mama akipeleka poisoned food kwa neighbor. Baadaye nikaona mtoto wangu ndiye amekula. Kusema tumpeleke hosi, mama alisema hawezi make, atakufa, na after few weeks mtoto akagonjeka na saa hizi anaenda sasa sijui anaenda what delegate. Tasoka dinanyita te augao. Niliota mam akipeleka poisoned food kwa neighbor. Baadaye nikaona mtoto wangu ndiye amekula. Kusema tumpeleke hosi, mama alisema hawezi make,
atakufa. Na after few weeks mtoto akagonjeka na saa hizi anaenda, sasa sijui anaenda wapi. So Farothi kia tumajuge ni tado ariri tado kuu nikuo gukaga na mbara Farothi kuga ati thaa ici ni ndona mami wanyu to nginya kona mamu wanyu no kona bone hero horera komborthi na mamu wanyu to niguo wao tamathomere ge maigwe nego nyito giki ungi interpreterwo wiwo ucio ni mamu wanyu arenda kuraga igo Farothi kiuria giki tigo mamu akoro ni horeire wewe arauga na mamu wao yota mam akipeleka poison no menya mamu to nginya kone mamu no ko rugamira mamu menya mutumia no rugamira kanitha mutumia no rugamira mamu wanyu mutumia o no rugamire mamu wanyu wa kiroho spiritual musiari waku wa kiroho na rure ungiona aratorekeria ri no kuro ko maybe ona kanithini kana kanitha fulani no to nginya kore mamu wanyu no ko ne kiroho kiri hanene mamu wanyu nigetha kugia na bara gatagati gaku na mamu wanyu nigetha mucokanire tando uruga nginya thaa ici mwana ne ararorire meaning bare no yare spiritual ti physical nekiona kirehero irio poison ri na mwana kurarehero ri ni arwara so hena roho ragerie kwe hanene mamu wanyu nigetha wataki mwana waku nigetha thuru kiondo kiu kia mwana ri mukanire na mamu wanyu henda ya uge muingi muno ndugetikire kurehero bara gatagati gaku na muciari tando akiroto ungeha ku discern no ucio no nyende kuri na mundu ucio okay. Mimi nikiomba kupata my left leg toe imeinuka, nikirudisha chini nikajipata bado inainuka tu, then nikijaribu kuswitch from tongues kuomba normal na shindwa, yet ulituambia tunafaa kuomba na both. Toginya Farothi akora na thiumiri shalala lolila valala mahira magitauna nikire mo ginya nego switch okora ri na thiumitu to ginya ati ucoke warike aikondo rahota oyo oguo rekia to ginya ucokane tu na bafote turikirie tutigie ndagika 27 tokorekia Praise God, Reverend Farothi. I dreamt introducing my boyfriend to my family and we are not in good terms. Ne mogo thina mbere. Tukuhoya mogo thina mbere. Ko ni ukimu introduce. Ona humutire ni good term hena mwehoko. Wow. Niliota kama nanyonyesha mtoto msichana, but the moment niliita boyfriend yangu aone alikataa. So iroto cia koroto gikate diciendete muno Farothi. To ne yothe gakurehe mirimu ya nyondo. Agiko urarota mwana ugikati uguo regana na undu tocio otokorwo mwenyewe ukigena thina wa kirikanio gya thakame kana mirimu ndogo gonta ndogo reke alika niliita boyfriend yangu aone alikata nini ndio mutumia Farothi ndaiguire no ndari when it was too late ati arotire akiogwo nyondo from there nyondo ciake kiaje gutura finally athire kwiro nyondo ni ragire cancer no gukwara kwire. So ufatio ekonde docio regana docio agikorwo we mwenyewe nero kiroto kire kina mudi moru kaja kabisa tado ni oru muno hatoko ile athimu cia kuna mondo makono guthina magwaku oguo niguo rogu. Okay. Yes. Tuliachana na bwana yangu, sasa wanataka mtoto wangu aende akaruire huko kwao. Kagimalira kwao. Na sitaki. Sasa nikaota na huyo mtoto wangu akianguka kwa shimo ikiwa na maji. Nikajaribu kuita baba yake amsaidie akakataa. Ni ahorire thimu ucio reke twari nake Farothi tando he mundu maigana ona atobati gucuthiriria hau kuota ukilima ushago, having lost direction and loitering in desert. Once I see a road, I see old men before me, thorns and wall beside me such that I can't proceed. I either turn back okiro hoko mucoke gicagi no hoko mucoke na thutha na kuna blocks adu thongs ri iro magira cases na struggles ni kurigana ginya haria bayo agwire haria meigwini struggles inayo ina mundu koretwo kigerera ni struggles ici ciothe ni kirona na blocks walls ukigiririo that's stagnation hena roho stagnation na ukublock tado struggle nyingi koretwo kitukira meigwi yothe no ni tukuhoya by the way undu ucio nigetha ndugathi na mbere kuhinyiriria. Ukidream jirani yako ameingia your room na kuchukua pesa kwa bag, hiyo ni attack ya pesa. Tokinya korwe jirani no ni attack ya pesa ciaku. Okay. Yes. I dreamed being among the 70 counted to enter and be among the ones accepted to be in a seminar conducted by so and so. Yes. Ngai ara ko favor. Mera gwira kuhingukira. O urona ri era kuhingukira.
Yes. Mimi niliota nimeenda kwa mahali wakanidharau sana. Then one of them akaniita kando. Kulikuwa na mzee msik mguu, nikamwombea na akapona. That dream meant what? No, dharau no geno kuhuthira. Wow. Nikirona andu marakugwika ati no gocoka hwera mundu weka atia. So ndukehuthie. Tondu thiini waku ni kuri kindu. Ona kwa andu no makuhuthie we ndukehuthie. Thie na mbere. Mimi niliota nimeenda kwa mahali, okay, right. Ndonire ndi gicagi gwitu gaciraine ga kumira mucii gwitu ndi njaga. Ndikunjite nyitite mwana ngiongithia na undu uria wamakirie ni ati ndaiguire uria mutumia agwaga akiongithagia, please meaning nikio kiu ndirauga no na ararota ki handu njega so na bono cio roho gicoma gicagi gicagi njega roho gicono kwa gaciri ni kao aracokio na thutha agaconoka ndai na security tondu maita maingi ngorotwo wi njega ni kuonania number 1 aroho agiconoko insecurity ni rakuma thutha na no tondu ni that ararota akiongithia na akaiguaga nginya uria mundu iguaga. So iyo ni attack ginya guthera magwake, iyo ni thigino yake kana kungangana gwake kana iria yake utherumu wake urageria gwika atia regana na kiroto kiu tikiego na hanini. I dreamt getting job for ironing clothes for a certain politician. What does that mean? Ngai ara connect na andu anene no aje gutungata. Okay. Yes. There was a time I dreamt nikiwa nimezaa kitu inakaa mbuzi, and since then ici ni irio iroto iria wendete kudiru nacio. There was a time I dreamt nikiwa nimezaa kitu inakaa mbuzi. And since then my periods zikaanza kupotea. Then juzi niliota nikinyonywa kidole kubwa ya mguu na samaki. I'm still confused. Please help me. So mara kikero mwigo kiroto weki. Tando kila kitu matime tusokere bonita ni farugi. Tando kwena na attack taisi. Na niko mendaga. Hey iroto ciukaga na niko natukinyire haha. Nigetha andu bamenye kwena attack ciukaga iroto-ini na ika manifest physical. For example, there was a time I dreamt nikiwa nimezaa kitu inakaa mbuzi. Na iwa araciara ki? Undu wa mbere mundu agiciara mburi. Togo titikana riugo. Koguo ino ore umenye kiroto kiga. These are negative dream. And since then my periods zikaanza kupotea. That's it. So mean arota kindu kihana mburi agiciara then period ciora. Then juzi niliota nikinyonywa kidole kubwa ya mguu na samaki. I'm still confused, please help. So eno ni attack na mboya destiny yake na toroguo he maroho makoritwo magikira mirimu thiini wake, especially kirikanio gia thakame. Sister we horera thimu tuhoere undu ucio thire. Ni ndirarotire ngithiira bata tucuba nganeana tugathambio ngathiira ringi magathambia ndiuĩ niki kiaroragwo no ndacokagirio tucuba tuu twi tutheru biũ. I did that for 4 times. Inamaanisha nini? Regana roho wa mirimu. Taro Frothi umuthi mundu nomo mundu wa kawaida ndangithira ati kiria gacuba neane mundu athia handu ha bata na rungi ko ndirahota ngithie kiro ni kiega muno kiroto kiu tondu hena emotions ndira release maundu makoto makengia ndira release na ru haha urathi guthimirwo meaning hena ngorenda guku attack na mirimu ni kiroto guthimirwo tondu maita maingi kiroto icio tikira gacuba tucuba ri ni tondu okorwo mirimu so urero hoe na ne warning hoe nigetha gutikage mirimu ingi uka guku attack. Yes. What is meaning of dreaming with someone giving you rice and ikona red flowers? Musere ri wena red flowers ire hena maundu meri 1 no ko wikihiko or kanjera ho agikuo. Okay. Kuna wakati mtu anaweza nipita nasikia nywele za kichwa kama kuna kitu zinaenda. Help me understand what the meaning. So maita maingi taru for example he depresses ya gai haruka okaigwa jure ginyete abarurukire nigwa tora kinya ta gugjure ya thina mbere na he de gai gedo disan no hitokane na mundu uguo gai de disan. So haya muno no kona discernment. Okay. Na thamiri ya mundu ni arageria muno ndoru wathi hano Frothi kitukira ndo rukigwa jure irugamire muno ni thamiri ya mundu yenda gukwareria na thamiri ni arageria mundu handu hena kaundu gatari kega. How does one deal with ancestral curses and limits? Ni gukuringana tondu ekone kirumi kiarithio ne baba wanyu ni tondu hena gitumi ki ubati guthii kuhera aikone ni kirumi kiarithio ke ukiuchawi na ndu wekete undu gitire na hinya no ne gibati kihoerwo tondu giture kiruraga gigakuhinyiriria so no kurigana kia muthemba uriku ni tondu no ngwire uko tijire wemwe no ndamekire gatumori uguo tondu kwira mugiro nigetha buje irumi no nginya na kindu kinene ukinene kigongona-ini irumi thire irumi tifujagwo na kindu kinene watona kigongona-ini okirumu okone kirumi ke mufujira wakio tondu herumi ge Frothi na mere twaje twe pasa turi honoku ni ndiarega turi honoku
bũrũri niĩ njũĩ tũrĩ ahonoku bũrũri ona njũĩ Kristo nĩ akuire rumi ciothe gũtirĩ ona no njũĩ Kristo nĩ akuire mĩrimũ yothe no ũrutigagwo atĩrĩrĩ irumi nĩ akuire ciothe koguo gũtirĩ rumi tũire sawa gũtirĩ rumi tũire rĩ nĩ akuire mĩrimũ yothe ĩyũkaga nĩkĩ so nĩ akuire mĩrimũ yothe nĩyũkaga rĩ koguo rĩ ona kĩrumi ũguo akuire no kĩhinyĩrie mũndũ ũngĩaga ũgũ wakĩo na kũndina kĩo so nĩ kũrarikana kĩrumi gĩkĩ kĩhana atĩa na gĩoka nĩkĩ tondũ bũrũri nĩ mũndũ agĩũka kũrumia ũguo na ndũmwĩkĩte ũndũ kĩrumi kĩu gĩtirĩ na hinya no kone kĩrumi kĩna gĩtũmi tũbatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere kĩu no tũgĩcofu wega mũno. Mimi huota nikionywa kufanyia mdosi wangu kazi, his wife huwa harmfully and the man is sick. But not sana, yes he is my cousin, but mostly his wife hunionya kwa ndoto to an extent huona akiwa nyoka. You mean? So hena mũndũ maigana no batiĩ kũmenya tondũ corona no ũragũkania ũrota ũgĩkania ndũkarute wĩra tondũ kondo na wĩra ũngĩ ndũkanatekera gũtiga wĩra ũtarĩ na wĩra ũngĩ ketwanjĩria habaruthi kondo na wĩra ndũkanati tondũ no ũtige na ihenya hau ũrarĩ ũtarĩ hĩndũ wathiĩ kũhoyaga so no ĩgakorwo very sensitive agĩkorwo wĩra ũrĩa tondũ one gũtirĩ wĩra ũtarĩ bara to bethe teganĩrie ũguo ona kana biacara mũndũ aigĩte ona arĩa mandĩkĩtwo kinya mũrĩmo mũndũ ena mũritũ so no nginya ũmenye atĩrĩrĩ ũritũ ũyũ rĩ nĩ kũhota kũhandle okorwo ndĩona ndikũruta wĩra kũndũ gũkũ rĩ nĩ njĩra mwathani hingũre mũrango ũngĩ no kũndũ hingũkĩte ndũkanatengerere kũrisaini ũtathiĩte handũ hangĩ ndanda hota nginya kũgacia kũrĩha nyũmba na nĩ kwa kũhũthĩra ũgĩ so no wega arabu no wega ũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩruta wĩra nyũmba rĩ mĩhaka yakwa nĩ ĩrĩkũ no nyone mũtumia ndareka ũũ no ndigakĩre mĩhaka yakwa angĩkorwo ndiĩtĩkĩrĩtio he ũndũ ũmwe Joseph ugire erire mũtumia Potifa atĩrĩrĩ njĩtĩkĩrĩtio maũndũ ma mothe no we ndiĩtĩkĩrĩtio so nĩ amenya mĩhaka yake so menya kũrĩa ũraruta wĩra mũhaka waku nĩ ũrĩkũ ndũgakĩre mũhaka waku ona okorwo ndekĩrwo ũguo githĩ rĩra mũtumia ndũgakĩre mũhaka yes. Na mimi nimefikisha 42 years without marriage and I really want nimeomba sana nitafanya tikumenyaga tutianjirie maũndũ maya barothi rĩa ndona twanjire maũndũ maya omene kũrĩ ndirarega tondũ he mũndũ ndĩrahoire na ndĩracokeria ngatho na ndona tatekũhika hauthi nĩ kũgĩtwo hiki ũcio ndando tũrũmagĩre haha online twĩna ũhiki ni mweri 16 December ĩno nĩ Friday in fact kwaja ndando ĩrahikio nĩ mũthũngũ kwaja mũthũngũ ũcio nanyerĩkire thimũ ira nĩ marakinyire magathi kora cia Saturday ĩno ũhiki nĩ wa 16 nĩ ithuĩ tũramanyitania ũhiki nĩ wa 16 December ĩno Saturday ĩno mathi kũracia nĩ marakinyire megũkũ rĩu na mũndũ wake gũkũ marora gũkũ mara enjoy atĩ Mosefia gũkũ dada ena gĩkeno dada ndeciende kũhika na thaa ici ena mũndũ ũhiki to mweri 16 wanyitani hiki ucio by the way we ona ĩno kũhika na ĩkũhe mũndũ wa kuohire turakanja mĩeri ĩyo na ĩko kwĩ andũ macamanagia mĩcemanio ndũkanahike twamahurunja no ũkũhika. Mimi huota ndoto nne zenye zinazungukana na no ĩgabara ũthiũke atĩrĩrĩ he mũtumia tũrahoire ena 55 na nĩonire mũndũ no ega ndagwata gũta andũ ena 42 hena tũrahoire na 55 na nĩonire mũndũ koguo to 42 Mimi huota ndoto nne zenye zinazungukana. Leo mto imejaa, kesho spiritual husband wanakuja, the following day naota nikitafuna vitu hazimezeki zinakaa mzizi. Hiyo bado thiratigana nayo ni ahurire thimu. Hiyo ni deliverance. Wow. Kĩrĩa tũmajuga deliverance tandũ warĩ ri. Arauga atĩrĩ arotaga rũĩ rũiyũrĩte. So these are limitations. Tandũ rũĩ rũiyũrĩte ndũngĩkĩra. These are blocks. So mutoro wake kuna limitations Saitani amwekagirira. Ni haria tukuaga Saitani akagirira. No, turacoka haria twanjĩrĩrie tuma thĩinĩ wa roho. Maũndũ maramũgirira na toro gũcoka kona ki. Spiritual husbands. Kwanjĩru gũtirĩ kĩndũ na kĩhutia barothi, kĩhutia hanini. Gũtirĩ kĩndũ kĩu. Na ndũkana huthie bare, na ndũkana kire. Kũngĩũka kĩmũndũ kĩrĩa hanania na manager. Ona kana baba wanyu gĩkũme nawe. Regana kĩroto kũ immediately. Tondũ number 1 spiritual husband ekera mĩrimũ thĩinĩ wa mũndũ. Ona togo no rehe breeding ona togo ne reha ginya growth cianda ona ni hothikaga na maũndũ maingĩ mũno immediately kanja na ona bado no kĩroka rĩngĩ horera thimu tokanje tũmũingate no hike to no ĩkũgirĩrĩrie kũhika ona ko no hikĩte no gĩtũme ginya mũtigane. That's the thing. Wow, hena umwe warata kwa gũthoma gĩake haha gũkiuga no ndo nĩ aratũthikĩrĩria na aratũthikagĩrĩria nginya nja wa bũrũri. Wow, he is a very good friend. Na Ngai amũrathime mũno tũtihĩndĩ ambia gũtũrũmĩrĩra na nĩ ũmũteithĩtie mũno. Wow. Riga this year I have had several dreams of myself
doing deliverance to people, especially children. Yes. Also rebuking witches, giving advice and singing to big crowds. But in those different dreams, my voice could get lost and then come back. In October, as I was doing warfare, I dreamt about a girl who was sent to silence me. She told me, "Jerirwo ndikaume guku itakũragĩte." But I started praying and rebuking her with my mom's Bible. She was swallowed by the Bible, but I had lost my voice. I like that one. And I was praying with my mind. I could see something big and round blocking my throat. Since last year, I had some issues with my throat after someone tried to choke me in the dream. I'm delivered though, but this year, I'm yet to understand what God wants me to say. I get distracted whenever I want to start something. Na ndukariganwo nĩ mũini koguo thauti ĩyo twakĩhũthagĩra kũina. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩ mũndũ ena ũtungata wa Ngai na nĩarĩũka gũteithia no guona ũtungata wake nĩ connected na ciana nĩarĩũka gũteithia andũ aingĩ by the way kĩũtungata ona ũguo arona nĩarĩũka kũhoera andũ aingĩ mũno no ena mbara ya maroho nĩkĩona gĩitwo kĩrĩkwo atakwo nginya mwariũ nĩgetha ndakainie ũtungata ũrĩa naguo so ũcio bũrũri no tũmũteithie mũno. All right. Yeah. Good. Tathiĩte wega biũ. Ai. Can you please tell me the meaning of this dream? Dreaming about seeing a naked person while going to church, and then the girls tell me to clothe them. Please help me out. Can you please tell me the meaning of this dream? Dreaming about seeing a naked person while going to church, and then the girls tell me to clothe them. Please tell me or help me out. Kĩrĩa tũmanjui go bũrũri rĩ nĩ tondũ ũhunjia tũhunjagia rĩ kĩhonoko nĩ nguo marĩ the garment of salvation. So I called rathi kanitha rĩo tũngĩthiĩ kanitha na ngona andũ matarĩ nguo Ngai no ngoro kĩnjarĩria he andũ ngũhunjĩria na mahumbo nguo ya honokio andũ acio rĩ nĩ ehia andũ acio mabatara kũhumbo nguo ya honokio kĩrĩa garment of salvation kwa andũ angĩ by the way ngĩna matarĩ na nguo marabatara kũhumbo nguo ya the garment of joy marĩko mũgĩte mũndũ ũyũ no ũritũ thĩinĩ wa ngoro yake na batara the garment of praise ndikana mwana ũrĩa worĩte hĩndĩ acokire gwĩ baba wao kĩndũ kĩa mbere baba wao mwĩkĩrĩ nĩ nguo ciake so no nyone mũndũ enjaga harĩa na no nyone ngĩrwo ndĩmũhumbe so ndĩroke no hunjirie andũ aya na metĩkĩre na mahumbo ngĩmefute nginya gũcokeria menakio so ũcio nĩ mwĩto ndĩnaguo wa gũteithĩrĩria andũ kũmenya Kristo makĩria na kũmarehe thĩinĩ wa mũno wa Ngai. Na ukiota kama unaona two lions kwa the sky nego kuringana talko lions ici ri ndĩraciona cia against me that's an attack I go still against me that's boldness yes and two is a number of witness. Okay, ragĩcie na mũrothi wa Juda. Ndaraga mũndũ arota kĩroto gatiga gũthi kũrĩrĩria na kũu mtaani gĩkorwo gĩkĩminia atĩa twahota kwĩha mwĩhoko na gũthiĩ ũrathi atĩ rĩu nyendie indo ciakwa nĩ kũiyũrwo nĩ ĩyĩrũ. Dreaming, worshiping, speaking in tongues and healing praying while in real life I'm not that prayerful. Arota worship, speaking in tongues and healing and praying while in real life I'm not that prayerful. So uroni dada ogo niguo hana thia kiro ogo niguo ngihana so ke maundu mangi wonagio tando ore fati ukorwo ri so koguo fati kuhoya mwathani reke guo ndio na gethathaia ri reke thathaie nginya physically ogo ndio na kihoera ando spiritually reke hoyagira ando physically reke ndo cio hanike nginya physical. Yes, mimi niliota nikiwa home na nikachokozwa na my two aunts walipotaka kunipiga niliwapiga vibaya sana mpaka nikahama home cause kila mtu aligeuka adui yangu juu ya kuniogopa. Nilitoka nilikuta nimebeba seas tu. Arotiria gikate ahoronete acogothetwo ni tatawe eri no akimahura bara njuru muno. Rega ngiona ndu thocio regana no Saitani no areke undu fulani kana one kiroto Saitani kenda kurehe bara ukio ni no guka bara rege mukanire nginya na ndu rege tata regana titata no ko ni mundu very close regana na bara cio ngiuka. Yes, me I dreamt of being lost and two women offered to direct me but I was in the wrong direction. Uko nikapata hakuna njia ni mawe na manyoka but I maneuvered and got out of the forest. So ararota orete
akona atumia ere moka kumoneria njira no mano manire njira etekete we menyerere ti destiny help us othe akuma kwi Ngai kwe o mangi guti thini wa maundu maku no hari angenia I maneuvered and got out of the forest no na manuva ki wike oguo no nginya we menyerere utikage na andu magikuhigeza manuva we wike ni kundu ungiruta we mwenyewe manuva we wike ndukethere wikwo ati no meni kiona onete atumia no makome ministry igiri kone kanithira kuhingisa motungata gathi kahingisu kirona atumia ri ile page ya mwisho ni kurikia turarikia baroni na ici ura ndirona ici ni ciuria ngicokia kiria my mom dreamt akiita mhubiri akampea shida ya my brother vile anamsumbua and akaanza kumfanya deliverance akaanza kutapika all the pombe amekuwa akikunywa. What does it mean? Oguo kwina deliverance igi take place kwa your brother tokoro ni your brother ri ni akoretwo kinywa ki njohi na njohi ruko magira maundu meri no akorwo kinywa njohi kana roho confusion na korona ni atiri oguo ararota ri kwina deliverance yake ni akohota gutigithukana na maundu mariku no ko we undu uroka kana undu wa hande kipen thini wa thi yake roho oguo hana ukiota unatolewa kafara regana cancel that tando fati kurutu igongona regana hauna hatiro dogi regana. That's demonic. I dream with the father coming to when I work to do a mass in the evening. What I do with the father coming. Ito kika ni father. Grace ni father ne kero gutaona mass. Coming to me when I work to do a mass in the evening. So no rote ukiona father agiuka hari rutagira wira kurugira kuri handu harabatara ihoya nikiro na mundu ina authority agiuka hau wira-ini ni harabatara mundu ina authority kana oguo arie kiugo to nginya oke no arie kiugo hari ari ndu ucio haniki. Siku moja nilishikwa na usingizi nikasikia sauti ikiniita nikaamka nimeshtuka sana sikupata mtu. Hii ni nini? Kaja thauti icio thauti cia Ngai ciko cihoreru kiheaga thayo no ti wasiwasi thauti irakohege gutuka komaka kugiriria kura kaja ti ya Ngai ya Ngai is a still small voice ino horeru. Haya reverend, shida yangu ni kusahau dreams, please advise. Iyo ni mahoya the memory of the righteous is blessed. Memory andu aria thiku barothi ni ndathime nderi andu angi Musa aheirwo mbica ya tebanako na ndandikaga handu na ndariganirwo so memory andu aria thiku ikorwo ndathime na ndiriganagirwo ro uguo tukuhoya memory ya Ngai i manifest mutoro-ini waku. I dreamt about kuku wamechinjwa na walikuwa wanani attack as I was jumping up and down nikawa na ujasiri nikiambia my sister anipatie holy water hao kuku wakadisappear. So ofati uregane kwe magogona marautu against you but regana namo nikiro na gukugithinjo ni magogona moru mararutwo against you regana namo na Ngai ni akuhotana na maroho mangiingatika tondu etia holy water ni mora ona ti ogo ona holy water matindendekera ina kinya mora mateteirio kiria. Niliona nikiambiwa kwa ndoto niko na maroho mbili zinanifuata imejirudia 2 times. So number 1 ni gwitekio guo to voice ciothe na tiro to ciothe foti gwitikana nacio ti we kwina maroho moru marakumathutha na bono foti kwirora mwenye nima he maundu ragerera akorwo mandiragira maundu macio ri kanja maroho macio no ikone mandirona oguo ri thino mutoro wakwa ri kanja kiroto kiu tondu he voice ingi ikona iroto ingi nigethi kuhingise ile he deception thino mutoro waku witikio ndu ucio we uhingicirwo hau. Mimi niliona kuna vita kali na zile vitu nilizipiga baadaye nikalima na kupanda but mazao ikawa ikiwa kubwa mpaka kuivuna ilikuwa maybe ivunwe na tingatinga because kila mazao ilitoka ikiwa na shape ya wanyama. Vile hali ya mwisho ya wanyama hao. Wala mundu no athereme mundu no kana athereme tono ni aratoria mbere athereme no ntugutanga utheremu wake ri ndukare confusion muri kurikirira. Yes mimi huota sana na matunda yanamaanisha nini? Sio ni utheremu utherema kuni utherema kile masiaro. I dreamt sometimes praying in dream when confronting something and I find saying Jesus in Jesus name and I find winning the battle of what I was confronting though it's scary. That's the thing. Kile victory
So kwena bara rarwa no nikora niwe no hotani. That's very simple. Okay. Yes. Ndio niliota nikidungwa sindano ya corona. But before ingine nikastuka nikaamka, so si kudungwa, but in reality mkono iliganda almost a week, but I prayed and it was gone. That was a demonic dream. That was a demonic marking. Neither tu gane marking sikara within wa ya kiroho. Na wewe ya solve. Na ona. I prayed and it was gone. Yes. You see, aduge hande kwa hodia. Haya, niliota kwa bosi yangu kukiwa na uchafu mwingi. Nilipoendea duster nioshe nikaikosa. So teithiriria kou. No no wageria gwetha duster ni getha utheri. Ndagana maundu mothe kou maika ati. Nita nyenda tukohota ndu. Maundu magi. Haya. I'm in Saudi, I work in a mall. Niliota basi ya kazi karibu iniache. Nikaona kwa nyumba I had almost 5 little kids I was taking care of. That's why nachelewa kujitayarisha. What's this? So no egwamenyera umenye bathi ya wira-ini no ko maundu meri bathi no egwamira kanitha-ini umende ukaginya kahinda ukona maundu maingi marakoha urigana githii nginya horo wa kanitha-ini maundu makanitha na ndugatigwo ni maundu ma Ngai nikirona ki bathi igigutiga. Okay. Yes. Please kuota nikipotea macho na huwa naona boss wangu na watoi, but inside me I can see clear. Yes. I had a dream Reverend laying his hand on my head. After I explained to him that dreams and what God doing in my life. Then he went to the altar. Je, okawe gukuka. Haya, niliota nikichota mafuta naweka kwa vibuyu, zilikuwa mob, lakini kuna kubwa ilikuwa katikati, nilijaribu kuifikia sikuweza. What does that mean? We no thereme. O akireta mutumi ureo maguta mari ekiraga kiria gatherema. Kwe no theremu thini waku. Etera wone theremu sino kuonekana. Hii ya mwisho niliota nikiambiwa kuna okay komenyaga hani kuliketwa rekerio. Ni godali gwathiri. Oh, uthi wone mundu korete sigana ona. Niliona nikiambiwa kuna roho mbili zinanifuata. Ndeshiki ukihanaine na kiria kimahali kwao. Niko ndona Nirio mwirire kana ya gwitekanira undu ucio. Niliota nikilima shamba back home. So kurima mugunda no kokero mwiro tungata kana still ukirohore ku kwanyu. Okay. What about wearing a white blouse in a dream? White kirothigo. Okay. Yes. Good. Ai. Ate ne mugwathi kurekia ciuria. Ai. Atothigia ndeka ithatu cia kuhoya. Frodi ntu yakigeria. Hata kwa soke ciuria nyingi ta ici. Ciuria kiuria tutana cokia details. Hai. Ara muri omothe mutikamake Ngai ni mwega. Netume ona inge mwori tu antu atwa Ngai twarikia. Na ifuti riake ni akorithimite mathaa maitu. By the way, maigira na wega. Wow, that's good. That's good. So I am in a prayer request from the ketumere ndu uyu ni wega muno. Tiga wiki eno. Wiki wege na fasting. Ya nduko sigana. Ithato. Na tukirikie fasting yo niguo tugoka tuhoera mafata mothe. So aiko we na ifata we thina mbere kurituma. Thina mbere kurituma. Ne tokurutithio mafata macio mothe. Na by the way ri. Yes. Ifata ro ngire iki ha toge kuriona ri namba ine no ya 07. Yeah. 443333. Kwenda maikitie ni wega tando mwene getha marutithio wega tukamanyita haha. Tumaitiririe maguta mothe haha. Yes. Magaprite no. Aje wiki kuma mothe. Tando tiga wiki no next week twena fasting ya nduko sigana ithatu. Na tukirikia fasting niguo tukahoera mafata macio mothe. Kana ni murimu kugiite kana ni tata wanyu guthumburaga kana ni meri ya irondo kahika mundu mothe ugeretie tukahoya ndukurikia mwaka uguo urikiwe no senje kumunene togene kuhotana. So tige wiki no wiki wege tuna fasting ne togotangatha fasting thini wa platform ici ciothe nigetha tuhoe tutikirigenye kuonekana na tukehinga he ngoma ingĩ cibatara kuhingĩrwo he thĩna ũngĩbatara kuhingĩrwo thĩna ũngĩ no kuhingĩrwo ũngĩ no kuhoerwo ũngĩ no kwarĩrio he ũngĩbatara ũthiĩ kĩgongona nginya neane kĩndũ ndaneana nĩũrangenirie mũno harĩhirie nginya ufa yake Jeroshua ate niĩ ndamere kĩgongona-inĩ ndikwenda kũigua rwĩmbo rĩngĩ Tana challenge mũno ufa atwete kanitha-inĩ hamakirie mũno ucio no wetĩkio. That's it. Wow. Etekerie Ngai tuhoe na inyu muragio ni roto njuru Ngai ni gwika undu Ngai ni kuhotana na Ngai ni gwika maundu manene na ni kumukinyukia na hali ha Paulo ndukariganirwo hali ha andu mahingiririo ni ngoma nenda kuhika no ngoma ni arega nenda kuiga biashara nenda guthii na nja nenda kwambiriria mwako
mwathani we oturaga nginya tene tene turagutia ni tando wega waku tando hinya waku tando megania maku we ni twendete muthamaki we ni wo twiciragia no muthamaki tutuite wo turi mwathe no tuhe kanya gaka nigetha tucokeria ndo ciuria kuriga muthamaki no ria watuteithia kwina ndo muthamaki makorto ni roto njuru agi muthamaki makagie kana maundu muthamaki maramagia agi muthamaki makenda komberia maundu kage na kindu kiringira gatagati gikagiria muthamaki mathereme indi Jehova Ngai ndaria thiini wa rito Jesu Kristo aya muthamaki ni ramahotanira ndahingurithia opportunities ciao ndahingurithia maundu mao marahoma bararite mamaikarire mahinya magoma mabararite nigetha muthamaki mamahinyirie ndarega aria maragio ni maginya mauchawi marahoma uganga ndaingata marahoma cio mothe mauganga lishopi katana novosikaria liloteta kanambo dote kaziti kabo sharia ba lima mayando beteke tende gasho biaga magogona mama jinda maigata aria muthamaki magoro mao moheto ndagata ndatangatha ni mohoka aria maitho mao moheto ndatangatha muthamaki ni mohoro aria meciria mao moheto ni mohoro mwathani shirita kama danova likama maya doshika pama yando bezete keta shipaya mandove sikiti ya shanda rialolokoza ma ndario tugiwa kumuthamaki ano amahotanira ano marikana matikogie karege matigotange karege mwathani kuria mekoretwo ni hinya ni mamukira hinya aria marorete muthamaki ni mahona aria maritwo tuko matigwitwo tuko mwathani aria marageria gwaka gukarema kumaru ni megwaka aria marafatara marwa makahingika kumaru mamukire mwathani aria marafatara visa aria marafatara green card mamukire mwathani aria marafatara marwa kuria guothe maraikara nigetha metikirikane twahingorithia Jehova twatangatha uhoti waku aria maragio muthamaki ni mirimo ya cancer ni twaingata cancer ni komagia ringi tori muthamaki no irigo andu aya matikoigererio ringi no mahotanira no maririkana thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen amen. Wow. Hey, what a session. Na omuthe ni twaruta wira hihi nyingi riu tuma kwanja ndari gutari baruthi turacokire tono turutwo ni topic ya iroto ndakwira riu ukimagine twakiruta na topic iyo na ndu mere topic ya iroto muno toro party nene ya ciuria ni iroto actually 99% kile iroto actually how man kile kiki no 1% actually 1%. Yes, naona Monica woi malizeni na hii gai ukikibizwa na ndovu malizeni na hii sio ni morito okay wow. Ha good so ni ihinda riega muno kamwiri ngaribicite mugani wito ni ihinda riega ria kuruta offering na baya thimu ria kuhuthira kuruta offering ni 0726 511 792 0726 511 792 iyo ni namba ria kuhuthira ukoro kiruta offering kuri Reverend na igire house screen ni yaku na ona ni pinetwo house screen ni koguo no mihuthire ukoro kiruta offering yaku mahinda-ini maya nigetha undu ucio korwo ri mwega. Oh yes, 0726 511 792 0726 511 792 ndandika Peter okay amenya mwetagwo Peter Inyweli riu ndandika Peter bacha ngwire aya rectify home 0726 511 792 Peter iko Peter Karanja iriwe mwisho kinothie ndio korea ria nyuma good. Haya, na bai hau no umehuthire na lilia ni wa ukinie kuonete aligupita machari maina nukamuje itwacenjiria ritwa egusi ogutukanagia nie maina na mundu ungi to pita machari maina ni na basa na kuikagira uko na kiroto ri na ugiathika atia ugethi kwa gara basa ndaka he mundu fulani ithie mundu ungi kiramina atia ya anyway so na valeo Peter Karanja Kinothia kana Peter Kinothia Karanja
niwe 0726511792 iyo ni ya kuruta offering. So thank you so much. Nigetha ngaribishe Mr. Maina. Karibu sana. Thank you muno brother. Ndi na kauru. Yes. Ndahurwo gathimu haria nyuma ri. No menya twina igoko na muthenya wa Saturday. Oh yes. Riu haria tuma mucemanio tuma engaged muno. Alafu ru menye haria thimu imaga goko studio. Ikorwo ihana ta riri. Welcome on board Kenya Airways. Wakiro, you are required to be in this office in the next 10 minutes. Ugatika mara mothe ugikaga ukambia thabari. Yes. Na gutikie na uru riu ndagiuka ihenya na yajigiro mutithende ka 27 ndamenya bas. Hathire henya ringi nigukorwo ndakimiki na ndacokia ngatho nginya mutugati ni wekuona. Yes. Na ndona nginya brother. Hari kiroto igwe twagucokeria we mwenyewe. Cirio kuo. Kiahetukiro ku gatagati. Ona ingiti ati igirumi otorago orotaga. Riu ndo ciracokio ri, ona cio ciracokerio roha. Na ngere gakuhe gwiciria ni gukwira twaima ha. Riu ri ko iroto ri cirio kuo. Na ndu no makiro. Tutige gweta ha wenda. Riu gatiga atiriri. Iroto icio cia okay ni harire ndaigua ndana rota na ngigwa ngiro cia gitaririo na maundu macio mothe makiri mega ni tondu ogu warota ugokira ukahoya itu na thicio the cia kuhoya he cia kuhoya he cia gukanja he cia ukiugua ta ingi tutigucokagia kwira kumera hurira reke ngira fatara spiritual father arie hau ni ndanyita uguo koguo hari kiroto ingirota njukire ndegane nakio hoe na he kirabatara thie jethe ndungata ya Ngai wow na he kingi ungirota tari ni tore mundu arota uguo kwendege guire ugacoka rota kwendege guire koguo he ingi cia kuria watinda nitabatara interpretation tawe no roto kire migunda icio nicio ngirena nyingi icio nicio ngirena iria nyingi tau no rote muthenya wa Saturday uri agakorwo kiria waje ko tau no rafaka Saturday waje gufagana tau ndakirotete muthenya ongera mundu ginya arahurira njira ndarotete ndio no ndirire ndiramwira atiriri ni ndirotete ndi handu platform iguru handu ndirageria andu ingi muno o ndaria makahura ruhi na Miami then kadegere ikihura kinjira kaundu ndakunjira njira atiriri Shema ndirotete handu urageria ndu makenete ndarigwo what is the connection riu ndirakira Ngai no iharire tumwira Ngai atiriri angikorwo ni makire ogorithie we undu mwega ri reke kihinge azi riu nego utuika mweshimiwa ndio myo kialeria gukimanga taito ndio kunda yo ne gitu kama mweshimiwa nayo ngita tayo mweshimiwa ri ngithora ndio kuingira utikambia kuingira mweshimiwa muhonoku ndingithora koguo ri maundu makiri maingi na no tugithiite wega kwanyu ni tuwe mweshimiwa no yes riu ri tuthiite wega tuma mucemanio wa kuria Miami yes niguo tuguthia na mbere na kwaririria na twatinda muthenya ucio wothe kuma kiroko onda tiga tarikitie to no nginya andu meguthii thabari makome na kariko tu na maundu meri turabanga uhoro wa kuria Miami yes na tukabanga nginya nyundu wa kuria na kuri to Texas to twaithie ku na wero muthenya wa ruthi na no nginya tutuhakica maundu mothe makiri in order na hau ni tukiuma nego yes amaro mere James ari neki juragia Maina actually onda joke kumenya atiriri andu aya ni majiguagira tha mona maundu mara ukorwo ungigeria kuongereria uguo no nake Ngai ri riu mundu gire tugucukite twambiriria uguo no ni matugire atiriri eka undu muhunjia hutirie ka uria Paulo igire ati uria ngoma ni aramugirire ni endaga guka kuri ithu no ngoma ni ekaga atia ni amugiragiriria riu hari gwa atiriri twambia gukora maundu na dimension tofauti uria ringi ikone wenda kuhika no ngoma ndarenda ni agiririria riu turenda guthie Israel no gakora we passport ya kiria visa yaku ni ragiririria hena ndu munagwire barudi ati kabajage passport ya guku thi no ndikanaga passport yake ya matuini Oni kwa mfano kugati tore andu mendaga gwika undu no kuna ngoma ni agiriria aya na mfano ugata rucia onera umire
ya kudeno iba wewe wagiririe tuthi ro kongo marenda gothi na ngirenda tuthi wagiririe tuthi ni reke ngure hau abaruthi ri haha bararu ri we ore njira yaku toru we muthenya ucio no ko tugacemania nawe ku no ni kore ngagera we ndukamenya riu ri maundu cio maundu mega muno riu ta ndangera atenderio tondu anjirite atiriri ngwie ngithie embassy ya nginya US ndangigwa agithia hetwo nikira ngora atiri no njage Israel na no njage kuria kungi no ya matuine dikaga anita ya matuine digeka atia dikaga no ni ko fatara wimenyere tondu ngimbia kwaga iciri ona ya matuine hoe muno no ni urenda kuga riu we wara ko njati ngiaga ya gugu Israel ona ya matuine we acha uri oni ko fatara hoe muno icio ni mbara maundu ma acha ti maundu mothe bakome ngoma baruthi ti maundu mothe bakome ngoma acha actually tareke ngwiro undu umwe reke ngwiro undu na wewe muira riria yakwa yagire ndakwĩrio ũndũ ũmwe ni ndakenayaga to ni thikĩrĩria to ndageria kũgũra schedule yakwa yothe ũrĩa ĩhana harĩa tũrĩ rĩ ndirĩ handũ ndonaga nyamũ ĩke biti ngwĩciria rĩu no ihũa rĩakwa rĩacokire koguo ti maũndũ mothe makome ngoma no ririkana nĩ ndarĩhire ndĩ wa mũico bado nĩ ndambĩte ngauga ai ndiraigua ndarĩhire ndĩ wa mũico ndaigua wahũra thimũ ũkiuga atĩ tware anga passport no tware anga good conduct gwĩkaga maũndũ marigĩrĩrio rĩu rĩ we ndũkamakĩnye ũhoro ũcio tatĩ maũndũ marĩa mega marĩa manene marĩa me mbere tena no ko gathie wa mũico no ũgathie hatirĩ thĩna tondũ rĩrĩ hatirĩ hau gathie ũhoro wa gũcererwo maũndũ marĩa tũrathiĩ gũkora no mũndũ wakwa andũ magathie hamwe ona matuinĩ andũ magathie hamwe matuinĩ gũcererwo atĩ wenda kuga rĩu ũguo wenda kuga atĩrĩrĩ atĩ magakorwo marenda tũmakwo wĩrĩ ũmwe agatigwo aya by the way we reke twendie mũgũnda we baruthi maũndũ ũcio tigana namo we tigana maũndũ macio mothe nĩ ndikona mbara na baida by the way nĩ kũrirĩte tũrirĩtaga gĩthomo ũrĩa kĩhana na maũndũ marĩa tũragerera na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ wĩna thabarĩ nene mũno ya kuona maũndũ marĩa ngereire to ni nĩ njemanĩtie tũmaũndũ tũigana ũna na wakinya hau ũguo oni no iũka hoyaga mataro oni ũrona haha no ũcemanĩtie namo visa nĩ ĩragire hatirĩ bara na ndinaga ndĩ wiki tũragire twĩ ngurubu ĩrarĩho we tũkabagwete niĩ ndingĩgweta mũndũ ona tondũ twambiru nĩ ndaigua atĩrĩrĩ nyambe nduĩke settled rĩu nĩ ndĩcoka tũthiĩ rĩu no ndũgakĩigua ũkĩmaka macio mothe rĩ nĩ mamonagwo nyandũ gũkũ na tene twathiaga icera nĩguo ndũkaigua ũkĩmaka no nĩguo nĩkũ tũrathiaga Israel thank you haya good tũthiĩ Miami ithuĩ tũgũthiĩ Miami na ndauma mũcemanio tuma kũbanga ũhoro wa kũrĩa gwĩtagwo Miami yes na nĩ mũcemanio twacira maũndũ maingĩ mũno tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru wa mũthenya wa Saturday nĩ tondũ andũ aya matũroragĩra na magũra mĩgũnda na ithuĩ rĩ hena ũndũ ũmwe ndebundithia ndambirie kũmenya Reverend Cephas na Pastor Karanja atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩuta kwĩra mũndũ kĩndũ ũtakũhingia angĩkorwo ndũkũhingia ũndũ tiga ũtinde ũkĩrĩra mũndũ reke aikare ũguo rĩ na tondũ twamerĩire kuma kĩambĩrĩria tũkĩmera wona twarĩkia kwendia Miami yothe wona yathira rĩ mwarĩkia kũgũra plot tũkamũrutĩra title deed na Ngai agĩteithia tũkĩrĩkia kwendia tũkĩmera twarĩkia rĩ nĩ tũkamũhe mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ gũ celebrate kũrĩa Miami na all the investors kana arĩa magakorwo matũmĩtwo nĩ investors arĩa magakorwo magũrĩte na tũkĩmahe mũthenya wa mweri 3 na niĩ harĩ nĩ ngoragwo njũĩ ũndũ ũmwe niĩ no ngĩnjĩra December ya next year but one niĩ njugaga gũtirĩ kahinda karaihu tondũ gũtirĩ time itagakinya no gagakinya rĩrĩa twabangaga rĩ tuonaga tũgĩkũraihu rĩu tũraria ũhoro wa the day after tomorrow Saturday nĩ ũroka na ngwĩciria tondũ twamerĩire rĩ gũtirĩ ũndũ ũgatũma twage gũthiĩ kũrũ ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mũthemba ũcio tondũ nĩ maũndũ marĩa monekaga nĩ maingĩ no kũreke maũndũ mahingĩrĩrie maũndũ macio mothe no nĩ tũhoete na nginya tũkiuma haha rĩ no ngwenda bado mũtungatĩri bado tũhoye nĩ ũndũ wa nginya mũthenya ũcio nĩgetha tũkorwo twĩna mũthenya mwagĩrĩru koguo mũthenya wa Saturday tũgakorwo twĩkũra mwena wa Miami na ndiramenyithio tondũ nyuma wabici atĩ twĩna group ya andũ meho arĩa maumĩte diaspora na nĩ magakorwo hamwe na ithuĩ na twĩna arĩa matũmĩtwo ũmenya mũndũ ũtũmĩtwo nĩ baba wa mũndũ nĩ mamu wa mũndũ kana ũngĩ agatũma ciana ciake acio nĩo group ĩrĩa twĩnayo kana investors o enyewe nĩo tũgakorwo na mũthenya ũcio na nĩ tũmaharĩrie wega mũno nĩ tũkarĩa nĩ tũkanyua nĩ tũkaheo kiugo nĩ tũgakorwo na kahinda kega mũno ga gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio tondũ twatanyire na Ngai nĩ kũhingia arahingia rĩu ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wetwo na batara guo mũno kũrĩa gwĩtagwo Miami
andu arĩa tũrathiĩ nao njugire ro haha ũngĩkorwo ndũrĩ yandĩkithĩtie nginya hau tũkinyĩte rĩ tafadhali mũrango ũcio tũrahinga rĩu tũtingĩhota kuongerera maũndũ mangĩ makĩria ma hau ũguo nĩ twĩyo ngari ĩrakua andũ igana rĩu ũngĩcoka ũgĩũke ndagĩka ya mũico rĩ ũgĩikara gĩtĩ kĩao koguo nĩtũrahingĩra tũraheanĩte mweri mũgima wa andũ gũkorwo makĩbanga mĩbango yothe nĩtũrĩkĩtie ũrĩa andũ magathiĩ kĩrĩa makarĩa kĩrĩa makanyua nĩtũrĩkĩtie koguo tũcemanie mũthenya wa Saturday tondũ njũĩ no tũkorana rĩngĩ rĩu tũcemanie mũthenya wa Saturday twĩgũthiĩ kũrĩa mwena wa Miami gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atũkinyithĩtie hau tũkinyithĩtie tũkũrutĩra andũ taitũ na tũkarĩkia kwendia na nĩ tũgakorwo na kahinda kega gũcokeria Ngai ngatho mũthenya ũcio koguo mwĩ karibu mũno inyuothe mũra investire kũrĩa mwena wa Miami karibuni sana inyu mũgakorwo mũtũmanĩte igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩ live on Barũthi wa Thayũ TV koguo nĩ mũgakorwo mũkĩrĩrorera no ũngĩgacererwo wacoka baada yenyu gathiĩ yonere ũrĩa mũthenya ũcio ũkorwo ũkĩhana yes good na niĩ ngũgũtwara kũrĩa mwena wa Texas City kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa nakuo tũrorete o kũhinga tondũ kwaria ũhoro wa buroti inyihĩire 70 ũguo no ta kuga atĩ tũtirĩ haraihu na kũhinga project ĩno nĩ project ĩmwe ya project iria turetĩkia atĩ tũrahihinga mwaka ũyũ tũtiraroga nayo next year in fact tũingĩrire December ndinarika kũria Reverend December rĩu nĩ nyendaga maita maingĩ ataũre mweri tondũ nĩ njigua ũhoro wa mũtaũrĩre wa mweri akĩũtaũra wega nĩgetha mũndũ amenye nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwĩgaĩra na mweri ũyũ ndũkahetũke tu o ũguo na ndanamenya meaning na njũĩ maybe akĩrĩkĩrĩrio tana hoya nĩ kũhuthia hau rĩ koguo rĩ tũtirenda kũhinga project kana mwaka ũyũ na project ĩno nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria project tũramĩrugũririe 2 or 3 weeks ago na nĩ tũthiĩte wega mũno tondũ wĩra na buroti igana rĩa 44 thaa ici tũtigĩtie buroti less than 70 na nĩ tũretĩkia by 15th of this month tuko tweherete kũrĩa Nanyuki nĩ project ĩkenetie andũ aingĩ mũno na nĩkĩo gĩatũma ĩthiĩ na ihenya rĩu rĩothe na project ĩno ĩrĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno by the way akondũ wĩ Nanyuki nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria kambuni iria nene ciothe ciĩ Nanyuki whether nĩ cia makari kana nĩ mabengi kana nĩ kambuni cia ma industry na maũndũ marĩa mangĩ mothe na andũ akĩrigana gũkũrĩo na kĩharo kĩa ndege na ici nĩ ndege private helicopters charter koguo nĩ kũndũ gũkorwo gũkĩamũkĩra ageni na njĩra nene mũno na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrakũra na njĩra nene mũno makĩria harĩa tũrokĩtĩte project ĩno itũ nĩ handũ harigainie na mũgũnda mũnene mũno makĩria mũirigĩre na thitima tũgatigithũkanio naguo nĩ barabara nene ya mita 40 ya kĩrathi gĩa super highway na toro ũguo tu barabara ĩrĩa igua ngumo mũno ĩtagwo Lapset yumĩte kũrĩa Lamu ĩgathiĩ Ethiopia ĩgathiĩ Southern Sudan ĩkĩrĩire harĩa mbere ti haraihu kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ koguo ũngĩrora location ya mũgũnda witũ it tells you harĩ handũ hena potential ya gũkũra anytime tondũ hĩndĩ ya gũtuĩka atĩ mũtigithũkanĩtio na mũgũnda ũcio ũngĩ nĩ barabara ya mita 40 na toro ũguo neighbor witũ nĩ mũndũ ũkĩirigĩte na thitima mũgũnda mũnene mũno makĩria na nĩ mũndũ ũkĩrĩ gatũ by the way tũgacoka tũgakĩirigĩra mũgũnda ũyũ tũgekĩra gate thaka mũno tũkahanda mĩtĩ na toro ũguo ningĩ ũgakĩrora location ya harĩa tũrĩ it's less than 30 minutes from Nanyuki town less than 10 minutes kuma Naibo town harĩa rami ĩgĩthireire koguo nĩ kũndũ kwĩna potential nene ya gũkũra na ngĩ understand mũikarĩre wa bara ĩno nĩ atĩ mĩeri ta ĩrĩ ĩtatũ tiguo ĩrahanaga koguo nĩ gĩthondeketwo and that tells you atĩ within no time no ũkũrĩ ona nĩ ĩkĩrirwo rami tondũ ĩguo nĩ barabara nene ya mita 40 ũguo nĩ kũndũ kwĩna potential ya gũkũra na ihenya mũno tũtirendia goro tũrendia ciringi 395 na tũrakĩendia cash in 3 months koguo mbeca icio nĩ ũkorwo cirĩkĩtie kwa ihinda rĩa mĩeri 3 395 nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo rĩkĩtie twĩna kĩrabu kĩretwo Texas City VIP Club ũrĩa wĩna mweke wa kũgũra buroti 4 ciĩ handũ hamwe tũgakuongerera gĩa gatano kĩrĩ o handũ hamwe na icio ingĩ 4 na ũrũcio wa igũrũ ũrĩ mwega rĩu rĩ tondũ njũĩ no wende mabu nĩgetha ũcagũre harĩa ũngĩbatara kana harĩa ũkwenda tũgũikĩria mabu kũhetũkĩra namba cia haha 0798008008 ĩyo nĩ namba yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 etia mabu kũgerera namba icio
wikirio na ungirona ni rona ginya miti riu ni thiete ogwe gwatite na to ni kundu kurakiura ri ngwiciria very soon ni gukorwo nenehete na ni kundu gukogwe guthaka muno makiria dika hano ndugimisa Faruthi korwo mugunda kana korwo project ino ya Texas City korwo tutiambitie kumiendia ri iko twithigire ugo twithigite tumitigiro uguo ni no nyende gukwira undu umwe tungiendia the whole project igathie ngimo uguo no riu ri gutingihotekeka tondu ni twaire mbeca cia andu ndakwira ngo ni tondu hena undu we guru guthaka he mundu uraketie matawa uguo andu acio ukiguaga we akenda kugura kaburoko geu geguthi uguo unfortunately kurakorwo gutingihoteka tondu mugunda guthi ukiri mugure no ni tondu wake ni tondu ni handu hega no rekuhana ni kundu kwega ona hena andu ngimena kugu uguo ndaigo ndona mahura thimu majira haya tumefika hapa kwa Maryland ati tunaona mali nzuri nginya ndaigua wega koguo ndenda kumera atiriri project ino ri turambire 3 weeks ago na andu aingi ni moyo horo wa Nanyuki na mana igoro na Nanyuki na mana twira mbere yo kai mutendagia migunda Nanyuki riu ni kuo tukinyite na ngucia nikio tumite ngai atume migunda broti ciko cigire hinya uguo ni tondu tigetie broti nyingi twendi na 395 na ni undu uria ngwenda kwira andu anya atiriri broti cia nendio andu manenirwo project no ino ya Texas ino ni ona ni ngenetie na ngwiraga undu umwe aikonwo ni hege cunje gya kwenda atigirie hau mwena kona ini uguo we waingira ukiuga broti ni yaku ndikana hutio ri ni tondu ni turamenya wega uri kugu ithu ni kumura tumataragiria tukamerera kuhana no ithu ni ithu maitho manjukurire twi mwena uri ungi ithu tumwiraga kiria ki ground no guo niguo kuri no na mungigoka uguo niguo mugakora ati undu mugakora ucenjetie aca uguo niguo kuri wona twakwira mugunda twi na barabara ya uguo hana super highway kuneneha uguo niguo ugakora twakwira wathimita 500 gukora proposed upside haria gereire uguo niguo ugakora twakwira kundu kuuro thira kuhana ri uguo niguo ugakora riu ni ngakimera ndimere atiriri gitumi gya kugura kana mundu guthi ku invest ri o investaga nyondo wa either future yaku kana nyondo wa twana twaku kana nyondo wa maundu maroka na kugu thutha-ini but Texas City is the best. I can assure you that one. Na no turendia na map no turaneana wenda kuwetia map ndaike no ri ukuhura uigire inbox ya Faruthi ya 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721 Proti no cirathie deposit ni 70 peke yake. Good. Nikoguo hatige ndo tagaja icon ukwenda mafu ya kundu kure gugwitwo Texas City Nanyuki ugoka inbox ya 0798008008 kana 0720203721 thengio kuri aria marathi na mbere na kuingira VIP club na kuri aria maholdete tariu aria maraholdire muthenya waira make sure no wariha todo within 72 hours twahota kumeheana wakorwo tarihite kugu ni wega wa hold ukaki communicate na wabici kana idue ugakiuga wenda broti namba fulani ni turacoka immediately igia kwenda broti namba fulani tugagutumira method ya gukiriha na wona gitumirwo method iyo gagika immediately nigetha ndikae gukiumagara igutige tondu no warwo ni project ithaka muno ugituika ati ni gutunywo kia kiu utarihite ni uko uritwo ni project ithaka muno makini ndie ndathie Nanyuki but aikoro hane hodera twariwo he hambere then this is a nice place kugweko ni kwenda kuigiria Nanyuki please do o riu uka inbox na aria ngitwa cemania kuria muthenya wa Saturday onawe ugurite Miami kana Beura kana kuria kungitwendetie please ugikorwo wi muigithia wa Nanyuki ni wega makiria na ta imagine ukinyita document ya Miami that tells you Maryland ni maheanaga title kuguru ukigura Nanyuki ndoroka na wasiwasi na tunije kuri first timers magurite Miami ona inyuri twa welcome kuria Nanyuki muigithie kuria Texas. Yes, na tugakorwo na Nanyuki rucio. Muthenya rucio twi kuria Nanyuki ugukanyitanira na ithuĩ na muthenya wa Saturday tugakorwo kuria Miami tugakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe ni ukona andu akenu makiamukira title deed ciao ona aria meritwo matikagia amwe mateithĩtio no reverend kugo kwa ciugo icio kana kwehererio maundu macio makwo matwikite mundu angionteri magunekeire guku na kiugo makagia na revelation makagura ande mageragia kuriha makaremo ahota kuriha yothe exactly yeah. So thank you so much, karibu sana Reverend tukihiga mwathe ni turagutia ni tandu we no tuhete kanya gaka
mwathani twathire nginya kuria Miami mwathani na tukihoya tukirathima kundu kuu na muthamaki hena igongona-inĩ na muthamaki muthenya wa Saturday twenda gutangatha ni ukegocithia na njira nene aingi muthamaki manerĩrĩria mĩgũnda manerĩrĩria plot ngone magakenerera makiona ũhotani waku na hinya waku muthamaki tũrathima muthenya ũyũ twarĩria twatangatha muthamaki ũkorwo na kahinda kega rĩrĩa muthamaki akorwo rĩega andũ aingĩ muthamaki nĩ magakenera ũhotani waku twari muthamaki kava nĩ ko muthamaki na maroho maramonita andũ nginya njĩra-inĩ maroho maramarehe confusion nĩ tũrega muthamaki na confusion icio ciothe baba twahingũrithia maũndũ mothe twatangatha wagĩrĩru waku nĩ ũkuoneka na hinya waku nĩ tũragũtia muthamaki tondũ nĩ muthamaki arĩa merutĩire na mako magĩtũthikĩrĩria muthamaki makarathimĩka makagũra nginya muthamaki na mĩgũnda kũringana na muthamaki na ũrĩa maraigua twandikĩrĩa arĩa muthamaki nao mena cioneki tũmatangatha matikaga mbeca twatangatha muthamaki nĩ ũkũmahotanĩra muthamaki arathima andũ aya rathima mawĩra mao indo ciao matheremie matikanage tondũ we no ũheanaga tũgũcokeria ngatho tondũ studio no twamĩrathimithia aruti othe a wĩra twamahoera twatangatha muthamaki thiĩ na mbere kũmonekanĩra ona maũndũ makũmahũthĩra studio no thiĩ na mbere tuka muthamaki ya magegania ũrĩa korwo tũrĩa magegania baba no gata nginya studio no mwene ona bũrũri muthamaki nĩ mũrathimĩte ona maina nĩ mũhũthĩrĩte agateithia rĩngĩ muthamaki matarĩ na mĩgũnda makagĩa mĩgũnda angĩ manatunywo manakorwo na matekwenda kwĩrĩgĩrĩra rĩngĩ kũgũra mĩgũnda mwathani makona rĩu nĩ marabatara kũgũra nĩ tũgũcokeria ngatho nĩwe wĩkĩte no ũrathiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 amen. Wow. Koguo ngerekereria biũ ũkorwo no wende tũkũ live stream rĩ igongona rĩaku tũrĩ tware mwaka ũmwe igongona rĩa mathiko rĩa ũhiki kana rĩa ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda twĩke no ũtwarithie kũhetũkĩra namba ĩno 0718 443333 0718 that is icon no wende tũmemere kĩgongona rĩaku tũrĩ tware live whether nĩ ũhiki mathiko graduation igongona rĩa kanitha anniversary nĩ twĩkaga live streaming na toguo nĩ tuoyaga video na tũkahũra mbica koguo ngĩũka inbox kana ũhũre namba ĩno ya 0718 443333 no tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ningĩ ingĩra kũrĩa gwa Kenya Movies Channel make sure no wa subscribe no toro ũguo tu ũtige werorera video iria ikĩrĩ kũu kana movie iria ikĩrĩ kũu na no ũshare na arata reke andũ mamenye Kenya Movies Channel gũkũgerera tondũ December ĩno nĩ njũĩ nĩ ũkuona mahinda maingĩ ma kũhurũka gĩa na mweke ũcio wa kwĩrorera thenema citũ kuma The Maids, Dangerous Petite na iria ingĩ ciothe gũkorwo igĩkĩrwo mweri wa December nĩgetha andũ akĩboeke. God bless you and have a good time. Usinijaribu mimi wewe. Uika hizo kama nitoe nguo huku nje. Acha nene nikae poa. Kazi zingine mimi kama hivi siwezi, sitaki. Nimekuchinga na kwambia ni brothers wangu. Sasa mtu hizi discover my brother ajaitwa wale. So what? You're gonna be hurting bad cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong. You will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.